No ngugi mami nĩ anjĩire ciugo up to now kwa mũciari tangĩenda akĩara mwana wake ũguo. Mami akwĩrire atĩa? Anjĩire Faiza thura maũndũ mana. Anjĩire kwandĩkwo, kũhika, gũciara kana gũkua. Nĩ ndamũrekeire no ciugo icio ngũgĩ nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ ndĩciririkanaga ngaturwo. Ũcio kwanja kũrĩha goro ĩ tondũ ndarakĩhũthĩra no nake ndaramenya wĩnayo. Ngũgĩ ĩyo nayo wamba kũmĩkĩra mwĩrĩ-inĩ ya mũtumia ĩkambeka na ndagĩka 30 nĩgetha ĩhutanie na mwĩrĩ biũ. Rĩu thĩna nĩ ũhĩgwo nĩ mathiguru. Aba kũmĩkĩra ka ũramenya mũtenje gũka ndagĩka cigana? Ni yakwa mwe nake hau rĩ nĩ ũgũka rĩngĩ nĩ kũrĩ ũrĩa mũranyua nake hau na nĩ mũbanganĩte. Nakwa nĩ manyamũ mau ndihũthagĩra. Ndingĩrĩa thwiti na karatathi rĩu nayo ũkamenya yes ũkamenya nĩ ũkuongerera mbia hĩndĩ ĩyo ũthiaga ũkamĩharũkia. Rĩu ona wathiĩ wamĩharũkia waikara rĩ rĩu ndekere mũrĩthiĩ rĩ rĩu namenya gũcienda na hũthĩra. So rĩu nĩ ndatwarĩ na katiba ĩyo na mũndũ ndagoke na mbeca nini nĩ 500 nakwa na nyingĩ ĩtuka nacio. Korũ katiba ĩyo nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo mũrendia kĩmwĩrĩ nĩkĩ wabatara maũndũ mawatho mana mahũtha we nĩwe wendagia hĩndĩ ĩyo? Nĩ maita maingĩ ona ko nĩ ngũkĩendia rĩ no nĩ nĩ nda wao. Nĩndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thiĩ na mbere kũgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na nĩ njũĩ gwaku nĩ kwagĩrĩire. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbare ya Marigũ. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuumagia mũkawa wa Stanley's Haven. Ngwĩra mũkawa wa Stanley's Haven ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a Mũkũyũ na ngwĩra ũngĩenda kũhurũka na famĩlĩ yaku handũ hega ũke wĩcirie ũhoro wĩgiĩ mũkawa wa Stanley's Haven. Gũkũ nĩ kũndũ kwega no ũrehe magongona maku no ũrehe ciana ithake gũkũ na maũndũ maku no mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra woka gũkũ. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra na imwe tũkũrehagĩra maũndũ makorwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro ũgathikĩrĩria na ũgathoma na ũkamenya atĩ Ngai arĩ okuo no kũriumĩrĩra wega nĩ tondũ Ngai ena hinya. No tũgĩthiĩ na mbere no thiĩ na mbere kũgĩkwĩrĩra mĩeke ĩrĩa ĩkuo yaku ya gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra na gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩra. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuuga atĩrĩrĩ atĩ wathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩkinyanĩra maũndũ maku no mekwagĩrĩra na nĩho ngwĩha ũhoro wĩgiĩ Promito Limited. Promito Limited nĩ kambuni ya gũkorwo ĩgĩakĩra andũ manyũmba na Promito mekaga atĩrĩrĩ makagĩra andũ othe nyũmba mũndũ wothe wĩna kĩa handũ na itanya rĩake nĩ gwaka. Wathiĩ gwa Promito kamera gĩkĩ nĩ kĩa gĩakwa na ndũraga nĩ cibaga nĩgetha mũthenya ũmwe ngaka. Wathiĩ gwa Promito kamera atĩrĩ nyenda gwĩka nyũmba ya bedroom 2 bedroom 3 kana bedroom 4 mũgeka na kĩndũ gĩtagwo BQ mũgeka na gĩtagwo BQ mũgeka na nyũmba yaku cost milioni 3 magũbandi 70% na yoke bandi 30%. Ici 70% ũrĩhage o kahora. Security ĩrĩa ũkũheana tondũ nĩ tarũni ũraheo nĩ kĩeya kĩu ici ũrĩhage o kahora. Ngũragia atĩrĩrĩ mũgũnda nĩ waku kana kĩeya nĩ gĩaku Promito marahũthĩra mbeca cia gũgwakĩra tondũ nĩo megũgwakĩra we ũkũruci kĩ gũtirĩ kĩndũ kũruci tondũ rĩu mũgũnda wĩ waku na kĩ koguo Promito matingĩgũfail we nĩ ũngĩfail Promito ũngĩaga kũrĩha. Na kĩo ngwĩra ũkamahũrĩra thimũ ũkĩtũkĩra 0729 506 ũkorwo ũkĩanĩria hamwe nao. Ndũrĩ na gĩtũmi gĩa gũikara nyũmba ya gũkombora hĩndĩ ĩngĩ uma gwa gũkombora ũthiĩ gwaku we wĩ nja ya bũrũri na wendaga andũ megũgwakĩra hatarĩ na ũkora ũtekũnyirirwo nĩ andũ anyu kana nĩ andũ arĩa makũrigicĩirie thiĩ gwa Promito ume kũu na gĩkeno na maũndũ maku mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Nĩngũcokagĩria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũrĩa twendete na njĩra ya kũlike, gũshare, gũsubscribe na gũcomment. Hĩndĩ wa subscribe na wa like this video ũtega mweke wa video ĩno gũkũra na kuonekana andũ aingĩ mũno tũrakũngĩhoteka na nĩtũkenaga mũno hingo ciothe. No rĩrĩ Promito rĩ magwakagĩra manyũmba no nĩngwenda go introduce kũrĩ andũ metagwo Terrain Africa. Terrain Africa nĩ andũ a kwendia broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ marakwenderia broti cia mũigana wa 50 by 100 kũndũ gwĩtagwo Matuka Nyonyo mita 300 kuma barabara-inĩ kũndũ kwĩna barabara ya rami na nĩ ũramĩona nĩ weyo kwĩna maĩ kwĩna thitima nĩ kũndũ kwega. Angĩkorwo nĩ wethaga handũ ngĩ invest na wĩige mbeca ciaku at least nĩgetha thwa mwaka ũmwe kana mĩaka 2 mbeca ciaku cigakorwo ciongererekete thiĩ kũrĩa kwa Terrain Africa wĩgũrĩre broti wa mũigana wa 50 by 100 marakwenderia broti icio mũigana wa 199 warĩha na mĩeri 3 230 warĩha na mĩeri 6 250. Aranĩria nao nĩgetha mũhote gũkorwo mũkĩanĩria hamwe nao nĩgetha marĩhe o kahora na wĩtĩkĩre kũmahũrĩra thimũ nĩgetha maũndũ maku matuĩke magũkorwo makĩgacĩra.
mugeni nguhaririirie muthenya umuthi twanakona nake hindi ingi no ni ngwenda tugena mweke wa guthikiriria kwaniro wake na ni ngwenda kunyita ugeni uthikiririe njigwere matu ndinde kwere maguru. Karibu sana. Thank you so much anga kunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi. Wi mwega? Umuthi ni wekira nguo ya gucaina ni mwatha ntondu murioku wana atia ni ndiri na uru ndihona mwathani kumaria twirigaine riu nguria atiriri utuire ku ni ndiokua no ndirariria andu na no ndirahurana na ndawa na unyi wa njohi na ndawa cia kurevia na ni wega muno ngugi mundu agithikiriria ndungiria kiuria mundu urathi kunduragia mundu umite kundu kwa ni njaragiria andu ndina experience na ndina knowledge and for the time being nitukoretwo twi na DY wa Murang'a South Nicholas Kahio nitukoretwo tukiruta wira nake tukoretwo tukiaria mbeu njithi tondu ngugi thiku icio ngoya research ira ikitwo ri ungira micii mingi ri urakora kwina kaburi cia andu eri one ni ya muthuri ni akuire ni stress na ciana ni cia mugire muno ya kere ni ya mwanake munini kana mundu munini akuite ni undu wa njohi na ngugereka ngwere within 15 years to come Kikuyu-ini ndio hata tugakona mugeko typical taturukira macani-ini ni amandikagwo mawira kuu ni kabira na mahinda ma ciana icio ciatuika ni ciengira unyu-ini wa njohi na bangi na ndawa cia kurevia ri mundu nginya ni kora nginya ni aremirwo nginya ni uhoro wa kuramata mucii koguo ateithagio niki mundu wa macani mundu wa macani na andu ani baru ta ni Murang'a town muthenya ungi gwituika mutumia mwaraigania arumia 3 nigetha iganie na kwa baru ya ni urakora muthuri mwaraika na atumia 3 kwa hindere wa murekereria ona tare uri we ni hokere no wihokere mwarigwo mundu hana tara mundu araga mutaro riu niguo muturire guhanite na tondu ni ngoretwo ndina ruo muno ngugi na hari ara takwa aria twanyuaga na uri aria matigarite ingi matara muno matikiretiana othe ni makuite na ni nta Ngai watharire na Ngai akamuteithia muno inyu mukandeithia platform especially ino yaku Ngugi wa Karanja to ni tumite nginyo kikinya rinene muno ngacoka undu ungi ngetikira mwathe na ngenda kuhitha he Ngai na bado no ndiruta rehabilitation koguo andu aria mahotekeka muno ri ni tumoyaga na tukamutwara rehabilitation twina rehabilitation tuha Kongo-ini twitaga SMEC Sergeant Savior Mentorship Empowerment and Counseling Center ni twarageria andu na ni tuteithagia andu na ni twikaga mentorship te ndio gwatuika na Kahiu ni tuthia tukiariragiria andu tondu thiko ici ngugire ona kwina maundu maingi ta unyi wa njohi hindi mwana witu anyua njohi ni tuona maundu marekika me magigi ciana ici tuhindira wakora na kitu manyuro njohi kurima tau ni ndinake mwana kiria ndendetie na in fact mahinda maria mwana akinya ni aranyua njohi ni urakora ni athire ngia kwa na muino muri wa thendekia oko ciana tuciurire maundu-ini ta mau akoro ni tari angi ugakora tari macukuru maingi turathi high school maingi turathire no akora maundu ma sexual immorality iguru muno maundu ma kunyonga manki lesbianism ni urakora maundu mau mekuo koguo twathie na Kahiu tukira test tube gutire akimera tondu ni hoyaga Ngai thutha wa thiko ithatũ twakoria icoketie ciothe test tube cirathie ku nya ire tu maroya magekia atia nacio we kawa githaka kuji satisfy ndenda twambiririe nigetha andu mamenye waiga maritwa maku witagwo atia ngitwa Faiza wa Jironga Mate na nyumite Murang'a town yani sub county ni Kiharo riu twi Murang'a East na jikaraga within Murang'a town we kwanyu muciaritwo muri andu igana gwitu twaciaritwo twi andu 13 and within those 13 ri mugwanja matiriho riu tutigarite 5 ureretwo atia gukorwo watutaririe ringi nigetha mundu utari wigwa rugano rwaku hihi amenye ureretwo atia kurerwo kuria nderetwo ri actually tutiumite Murang'a my dad umite Kinangop na my mama umite mena Mombatha na riu nona mami ahikari ndendetwo ni cucu na ndendagwo ni undu wa maundu meri one thing ni arehendi ni hau ithiramu wakira hikari second wife koguo cucu ni akinyite handu akauga ndakanaciarwo cucu ria ndwitwo so ni gwakinyaga handu aya orona makuite ingia ori ri makuha duration time yo nona muciari na mathainiro makia kuigwa na andu tainlo maundu ma macoka makaumira no ni gwakinyire handu so twana turia twacirwo gaciro gekaire tugagakua taru tanire twari wajiro ri coketio maita matatu gwetagwo Njoki riu no riu ringi gicokio na acokire after cucu nake ri baba ni watuitwo ithe nake cucu umite Kabete
nake mataiguanaga na nyaciare tondu igwa iri twakabete na umeragwo niki ni atuna maitho ni nyau ngigwa rogano baba ni oririe atiriri oririe ni ateire cucu athuri nake mwe tondu e mutaiguanaga na cucu ri baba ni aguteire koguo cucu ni ikarie na agitikira na my grandmother to ni mundu mwe twari ndugu muno no ni macokire riu during that time ni mambite magathama na baba tondu ari mundu wa invest na mbere waruta wira na Kenya Port Authority oka retire ni agurie migunda Mwea so ni mashiftire magithi Mwea so riu ni ngiciarwo ngirwo uhoro wa uguo wake na gopi na kina kiri ni rugano ngoro ngirwo riu ndekorire ndi Mwea na baba ni matiganie na mami baba matigana na mami ri kwe antia gwe cucu itu antia mami itu akoragwo kumuranga na mami yoka kumurora na no andu a Mombasa ni andu a biashara so riu mami ni okire akiambiria agiceto Murang'a town na kiambia mawira ma biashara so ndacokire kuri baba ringi na oka na ithuĩ ri my dad ni okire ntukire tukendererwo haha mjini primary na my dad akiona ni turathinika muno kwa ni ogire ciana ciake itikurererwo majengo na gĩũka agĩtũgĩra atũgĩra ntwathire kwa my aunt no my brother a first born on generation time ndira kurora mahianai ndugore tondu wa muthiare na nona wa mbere koguo ari mujeshi so riu nionire my dad na wira murito koguo riu ni requestire tuthi tuthomere na nyuki ni na my brother we Hollet na my sister koguo riu twathire tugithomera na nyuki Garrison tukigerio ari mujeshi tukigia na nyuki Garrison ni atureire wega na mutumia yake ni atureire wega tho twari ni brother yakwa ahana gataru wa baba itu but my dad used to pay a visit ndi mamu anyu eko na miario Murang'a so baba ni atuceragira muno na ni arihaga cukuru na ni okaga maita maingi muno maica ni mathire wega na magithioga na my brother na mutumia yake magiturora muno no the class 8 ri my dad ni apasire na my brother no ni areketie na akagerio secondary school kuri my brother no amuroraga so my dad areki pasire na twakuire kakigeranio twakinye kakigeranio ri ni ndahitukire wega to ndari na 463 marks na Gitu Alliance my brother kejera tondu baba ni urarihaga thukuru na ni arakuya nawe ena ciana ni athomithia my brother ri no thi Murang'a ndore mami nyona kana hiya na tubeca igeire njoke nigetha mami akindware cukuru na thina mbere na guthoma nguge ni ndokire Murang'a ndina matanya mega na tondu mami ni igeire biacara na ni aruta tumawira ri koguo ni ari na kindu koguo ni ndokire na ndoka ri ngikora mami na ngihoka na matathi makwa na resort ciakwa na ngigetera ni ngagitwarwo Alliance na ngoreria ngamenya Ikikuyu koguo riu ri arafu ni ndakira ngora ni ndonaga hindi ĩno na macuka ma thukuru riu ndonaga tumacuka twa pink nithanduku uria ngugurirwo afu menye twathiaga kundu kuingi nona airetu Amerika mau mugithi ohikire nonaga ithanduku rikiheana uria nguo ko ni ndona ithanduku ria ngagurirwo ri ibati ithanduku riu ngariga niro brother yakwa kaheana ringi tondu ndari na matanya ni ngagithi na mbere na muturire ukihika ngihika riu ni ndona ndarĩkia cukuru na ndathi na mbere nona mundu na mawoni maria wona vision ile ukoragwo nayo so riu mahinda maria ndaikarire ri ni ndeteire ndwarwo cukuru na ni ndikana muthenya mwe Tuesday mami ni okire mena my uncles na thuri angi ndogikiwa mama ni ma chipin na niguthoma na urikana 463 marks ni ndona fiu ni nguthie na mbere so riu hindi mami mokire na my uncle ri ngimera ni mwoka tuthi shopping tugura indo mami ni hendoria akihiuria mutwe no ngugi mami ni anjire ciugo up to now kwa muciari tangenda akera mwana wake uguo amu anyu akwirire atia anjire Faiza thura maundu mana anjire kwandikwo kuhika guciara kana gukua ani namurekeire no ciugo icio ngugi nginya muthi uyu ri ndiciririkanaga ngaturwo tono imagine ucio no wari mwihoko wakwa nicio nicio ciugo iria kwira ndamuthaithire ngimwira onako niko thi ndukindware riu tono anjira nyandikwo ri at that age hindi ndari na miaka 13 ngimuria ndukinjethera onako niko thi ukindware tondu akinjira nyandikwo ndirikia ndikundu munyandiki hatiri gukua ndiegikua
guciara ndirigiciara akija muthuri ni tugwetheire Ondi mamu wanyu ni agwetheire muthuri hindi iyo Harä ndini ä no rä u na å ndå nä ngä enda kwaria å horo wa marriage na gwethera må ndå rä u nä wetheirwo må ndå nä yagwo mbica ya må ndå å kaheo mbica ya mwanake wona mbica ya mwanake rä å kerwo å no hiki waku å kabangwo but kumbe å rä å rakå hikia nä må ndå må kå rå koguo rä u nä kå hingä wo må rango å kaheno mbeca må rä tu arorwo ndakanathi kå ndå so njikarä te rä nä ndabangire my brother nä okire å cio the late na tukibanga he muiritu okite gucerera tata wao akoragwo guku Murang'a muiritu ucio oka gucerera tata wao ri ni twakorio tukiaria nake so ni anjete na thutha ngiuga ndathi bafu na ngiuma ndina cuka ndaumira na cuka uria karanja ngiura na ngithi ndathi ri ntwara ni getha ndukahike na ndihindi ndina miaka 30 na ni ndora kindu mamu wanyu rutaga wira uriku ni mwari mundu wa biashara okay koguo riu hindi ria twarire ri ndingeikaria ku Murang'a twathire nake Nairobi ri twathire guikara kwao nake ni ari na brother yake ndari na kamwire riu akiona hena kairitu ni ona mberia kuntekera advantage so ni ajitire ajitari akiambia kuhe soda ngogere rugano rwakwa riu hau niho rwamberie ningi riu kurituhira ni ndaheagwo soda ndahe ngiambia kunywa akiambia gwikira gacohi kwa riu ambia gwikira gacohi ri ni ndoka ndamberia riu ndamberia kunywa gacohi na soda itekumenya ni ndathie ngimwiraga eheria soda iyo wongongerere gacohi na kinya handu akiona aca muritu ni getha ndimuote biu akiambia ni ari yamira ni getha ndimuote biu ni getha ri muritu ni ndenda ndimuingirie box biu ndimuingirie box biu ri ira ukuri tuthekaga i muritu ndenda ndimuingirie box biu ri ndigu akiambia kuhe nginya tumira ambia kuhe nginya tumira ri ni ndokire hindi ni mwambiti kuona nake kimwiri endo ni ambia kunengeremera okari ni ambia kunengere fangi ambia kune fangi riu ntwambia kuna nake kimwire riu fio riu ni ahota piu riu na ndahota kumwitikira ni kwanurana riu ni kwanurana riu ni ngoge ni ndoka duration time yo ri ni ndohanda hindi ni ndohanda ri akiona kaitu aka ni kamundu kanini muno na gaka ni gekunjohithia so ni ambia gwetha maundu mako ni avoid ni ndiramucambithia anga nyume kwao anga ki na nie tondu ni ndamberia kumenya tubethire no na ndamberia kundu mamuguka ndambia ukinduma kundu kwa fangi riu ni ndamberia kumenya arata ndio fangi ni uranyua riu ndambia kuhuthira indo ciothe ndambia kuhuthira indo ciothe ri riu na hindi ria nginyire ho na ndamenya njui yana meria mbembe riu tijui ringi tijui ringi mundu ekumenya thaburia ni ya gwithamba ri ni ya kuruga ri ndangithi gwithambira ho ni uguo riu riu ni ndamberia uthi guikara na iritu angi ndambia guikara na iritu acio ri ndano irathie kinenehaga ni ndakinyire handu ngienda commit suicide ndakinya kwenda commit suicide ri aritu ni manjeriria sa no sister yake no kaga kundu no ni ambia nake akiamba agithie athire I don't know kana kuhika hikire kana ki ni okire agithiru gwikwa mwanake no watigwo ku so no mahinda maria ndambereirie kururaga riu twina nake twina iritu ri ni ndirathi nginya ringi ugakora irabu ingi tukambia kunywa mitini ndawa ndakinyira handu ngienda kwiyuraga no menya indo ndambia kumenya nginya fangi na ndambia kwa mwana ore fangi mera ndambia kuria koguo iritu ramona ndo ni mutorere no andituhira na sigo yenderwo ni mami riu ndwicoka mucii na nuona maundu maria gwathirira mbere ko ndagerie commit suicide airitu na ni manjiriria sa ndugende commit suicide reke tugwethere mundu ugure mwana mundu wa kwendia mwana ya ngugi ni ndetherwo mutumia na ngiro muguri ari ho na mutumia kana to negotiate mwana hindi ni ciarite arenda to negotiate toka mwana ndamwenderia ngiri kibao na ndamba ndagutho ikomita down payment hindi o wina ihu ndina ihu na ndagutho ikomita down payment uriage na riu ngugi ndendia mwana ni undu wa maundu matatu kwani ndina ha guikara turia ingi ndina handu hakwa specifically kwa nengi kagia mwana ri undu wa keri ri ndina mathaa ni mwana ngongithia kana irabu-ini kana fangi ngathi gwetha undu wa gatatu ri ni ndenda mbeca ni undu indo ici ndirahuthira so ndonire mwana ni agia mundu wa kugura ri na kimenya ucio ni wehererio murigo kaende na mita 10 ni ndaheo ri
Ukĩona nĩ mũndũ serious. Ngĩona nĩ mũndũ na akĩndora mũno na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩambia kũrũga so hinya ndiganage nako. Nĩ ũgaka ndo wako nĩ kona ntakagine cia ngake no niĩ ndiamenya mũgũri mwana. Ndakinya kũgĩa mwana ndathire Hurlingham. Na thibitarĩ ka private na ngĩgĩa mwana na ngĩheana mwana. Ndwongithiri mwana? Ndikumwongithia. Within 3 days rĩ mutumia na njora nĩ twathi gwake rĩ. Nĩ ndokire ngĩnyitwo. Rĩu tũgĩseparate niĩ mwana mutumia itoĩ ũrĩa gwathire. Hĩndĩ ndakinya mĩaka 14. Ũkĩnyitwo nũ? Nĩ ndanyitwo thirikari. Okay, ndikwenda tũre hau ũguo. Rĩu rĩ nĩ wamũnengera mwana. Wamũnengera mwana rĩ wathi gũikara kũ? We nĩ ũrarĩ maternity wainũka ũtarĩ na mwana? Ndainũka itarĩ na mwana. No kũinũka kwa airĩtu ya maraikara na? Nĩ kũinũka kwa airĩtu tondũ gwakinya nĩ ngĩkuhĩria kũgĩa mwana. Nĩ he andũ hakinyire rĩu ngĩamba kweherio kũu. Nĩ koguo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndacokire kũu rĩ. Andũ nĩ manjũria ngĩmera mwana ndĩragĩire na rapas. Andũ nĩ manjũria ngĩmera mwana ndĩragĩire na rakate na rapas. Na rĩu tondũ matirona mwana ũtetwo kũndũ rĩ. Nĩ ndokire ngĩnyitwo thutha thikũ ithatũ. No nĩ borithi. Na ndanyitwo rĩ tondũ ndarĩ underage ndĩ na mĩaka 14 hĩndĩ ĩyo ndakinya mĩaka 14 rĩ. Ngũgĩ ndatwarwo kĩrigiti. Approved. Ndatwarwo kĩrigiti approved rĩ. Kũu ningĩ nĩ tũgũthiĩ tũkamenyana na airĩtu angĩ. Watwarwo kũu nĩ tondũ wa kĩ? Wa kwendia mwana kana? Tondũ ndĩ underage na ndirĩ ho njara nĩ ndatwarwo kĩrigiti. Rĩu njeteire twaragwo igoti-inĩ na nĩ approved. Na we nĩ ũkuga kũrĩa mwana watwararire? Aca. Okay. Rĩu ndakinya kũu nĩ ndakorire airĩtu twakoragwo na Uhuru mũno manyitĩtwo marĩ kũu. No twanyitanĩte gakurubu. Rĩu twakorana nao rĩ kwarĩ na angĩ marĩ kũu. Ngũgĩ nĩ twabangire thutha mĩeri igana ona mĩeri 3 nĩ twabangĩirwo kũra. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ wohwo njera rĩu njera rĩ? Ndĩ kĩrigiti. Nĩ twabangĩirwo kũra. Na Ngũgĩ nĩ tũkũra. Na tũgakora ngari ĩtwetereire. Na tũkaingĩra ngari. Rĩu menye ndaikaraga Huruma ndatwarirwo Dandora. Ndatwarwo Dandora ndatwarirwo phase 4. Ndatwarwo Dandora phase 4 rĩ. Kũu nĩkuo ndaheirwo wĩra ũngĩ. Ũkĩũra njera? Nĩ mũkũmanĩnji kũra? Nĩ tũkũra. Rĩu rĩ njera rĩ maica ma njera mahanaga tũtanamba kuma ũhoro wa njera? Rĩu ĩyo nĩ njera ya ciana. Na njera ya ciana mũtũrĩre nĩ mũritũ. Tondũ kũu ũramenyete kwĩyatha, nĩ wambĩrĩria kũmenya ũhoro wa njohi, nĩ wambĩrĩria kũmenya ũhoro wa bangi na nĩ wambĩrĩria gũciaga. Na ũrĩa teenager gũkũ nĩ mũrarũa na nĩ mũreka maũndũ njera na nĩ mũrabundithio maũndũ tondũ nĩ wakora ngĩmambirie waganu tene. Na nĩho kuga ũkoragia ũhoro wa test tube. Test tube rĩ ĩno nĩ thutha mũtheri-inĩ gũgũtarĩria. Nĩ tũgĩthiĩ kahora. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tworire rĩ nĩ ndatwarirwo Dandora. Rĩu nĩ ndauma Huruma ndathiĩ Dandora. Dandora kũrĩa twathire rĩ ndaheagwo kabagi. Ndaheo kabagi ngĩorwo kabagi gaka ũgũthiĩ nako nginya Mathare. Wathiĩ Mathare wĩ kũndũ gĩcagi gĩtagwo Nigeria. Na ngĩ ũgũkora mũndũ wĩkĩrĩte ona ndũkarĩria mũndũ ũngĩ mũne kabagi kau. Nake akandĩhĩra bĩa ngacoka. Ningĩ ngatũmwo rĩngĩ ngatwara. Arĩa ndakorire na kũu ningĩ kũu nĩ ndambia kũgĩa arata angĩ. Makĩnjũa no menya nĩkĩ kĩhoyagwo ngĩmera aca niĩ ndiũĩ. No naigua ndĩrathiĩ ndacoka ngagũrwo kamũgũka ngaheo bangi mera kĩ rĩu gacohi ngaheo irio ngaikara maica mega maica London. Maica Ulaya. Maica Ulaya rĩu nĩ ndagĩkinya Nairobi na nĩ ũraheo kĩrĩa gĩothe. Kũu acio nĩ manjũria atĩ nĩ ũmenyaga nĩkĩo nego ngĩmera aca makĩnjia ta hingũra. Ngĩkĩhingũra. Ndikora nĩ ka brown sugar karĩa wĩkĩraga ũgekĩra kĩro kambia kũgucia. Ngũgĩ ndagucia rĩ yandoria ndakoma. Ndakoma rĩ aitũ acio makĩnjarwo ngĩcoka kũrĩa cio rĩ nĩ mamenya nĩ atĩa mekaga na nĩ megũkũra na hota gũkũraga. Ngĩmera gwĩka atĩa Ngũgĩ ndatwarirwo rĩu nĩ ndauma ningĩ Dandora ndatwarirwo Mathare North. Ũkĩũra? Ningĩ ndatwarirwo Mathare North. Nĩkĩ? Tondũ Dandora ndicoka arĩa nĩ ndamenya nĩko ngoragwo ngĩtũmwo na nĩ ndagucia na nĩ mona nĩ ngũmane. Rĩu kũu ngĩcoka kũu no makũgere ngero. Kũguo rĩu rĩ ndathire Mathare North. Mathare North ngĩrwo atĩrĩrĩ gũkũ nakuo ũrĩa twĩkaga rĩ tũrutagĩra shoplifting. Shoplifting nĩ ndũĩ? Kũingĩra supermarket. Mũingĩraga mũrĩ atatũ. Ũmwe rĩ nĩ wakuoya kĩrĩa ũmwe nĩ wakũrora CCTV ũrĩa irathi kamera. Ũmwe nĩ wakũrora airĩtu arĩa mahuraga na mahuraga makĩbangabanga indo. Ũmwe nĩ wakũhuria kĩndũ. Kũguo rĩu rĩ niĩ nĩ ndaingĩraga supermarket ngacomoka na kabũ kĩa Erianto kĩa rita 10. Ũgwĩkĩra kũ? Ngũthiĩ na buibui ndĩkĩhatĩre magũrũ-inĩ na tũmaraci. Rĩu ndathiaga ndaruta kĩbuibui ũkona indo ciothe ciaita thĩ. No riga no kũmekĩra ndikĩrĩ mũgeni tondũ ngĩtũrĩte ngĩkĩrĩte. Maguta macio mekũnyitwo nĩkĩ gũkũ? Ciero na ngahĩtũ Ngũgĩ kawa gĩthaka. Na ngahĩtũka namo.
riu thina wari mukorwo muthenya umwe ri ni twanyitirwo riu na ni wakite uguo ihinda inene ni ndakite kangite uguo ihinda inene tondu mwathia riu ningi ri ni ndoka ni ndamenya horo wa gwithesa before tukinyite tuketwa tuikare duka-ini duka-ini hindi urakua indo ni gukua indo ihinda inene ukua maguta tumaraci ni ukwa indo nyingi ucoke uthie urihe kamugate na ume na mwitio mutire hamwe ni sigino yaragia uri mukoranagira mbere okay riu ni wanyititwo hindi ona imwe riu ni ndanyitirwo hindi imwe ndanyitwo hindi imwe ri ni ndanogorirwo bara itari njega kwari Friday ngoge ni ndahurirwo bara ni riu thina wari unyitwo tondu kuhurwo ni raio hurwo ni aruti acio wira wiko atia niko ni ndahurirwo ngirigwo na kwari Friday na ni nderigwo aria manjoire aria mangorire ri ni tondu ni ndioire ni nderigirwo koguo ni haria ndaigwire ndatigire ngihurwo na ndatigire andu makihura ngikinyangagwo ri kuria ndekorire ni rucini Saturday ri ukihurwo pio Mike we nginya ukirigwo makuri nginya ukirigwo ngirigwo Saturday ri guikinya riu kwari kindu ta kihwaini uguo ngithagia thaa 10 uguo kia cia hwaini thaa 9 thaa 10 ni Saturday ri ndaigwire kiheho wahurirwo Friday riu ni kwi andu ndakinyire ngigwa kaheho gakigiukira ndokira haria ndirokira ndie na hinya no ndokira ndaigwire kundu kuranunga ngikora njigirirwo guoko kimetha-ini haria ndokirire ni mocarĩ na tu training ngugi ni twaragwo atiriri ungikahurwo uthie mocarĩ oigwe watwaro mocarĩ winyagunyie andu acio makuigagira kanyundo wega ogakua koguo agirwo kire umenyero gucomoka kundu kuriku kuni ndi andokiria ngirikana rugano ni ndahe riu koguo ri wahurwo haria ri ni monire ta wakua borithi akikinjoe kindwara mocarĩ magithi magikuiga mocarĩ gwitwaro mocarĩ nigetha guke mwiri o identify so riu ni rucini ri ni kwambiria kugia na guthererũka ni ndambiria kuigua keho abuda na kwahurutana ngimenya woi goko tikungi ni mocarĩ na igwa kihera kana ki ndaigwa kihera ni ngugi ni ndaumire ngikururia ngiruga we mocarĩ uguo ukome wigirwo kuguru niki ngigeirwo guoko ni mundu kiareho ki accident na kio gioka giakomio hau ni haria murori wakwa murutari wa mocarĩ handu miri igagwo itari rathecwo ndawa itari raharirio nigetha ingirio thiini wa fridge ni koguo wendo akinyite hau naguo nginya andu accident na kire ni baba kuigwa hau monekane kana kwi mundu utegukuite riu hau nio mokaga makarora na tari mundu tani ndari wa shoplifting ri manya matie na wira wakwa so riu hindi yo ri ndimenyaga mundu andu maigagwo hau niki I don't know no muthi ndie ndamenya no ni hakwa ngicia ndiciragia mundu aroragwo nigetha konda horete ri kana niki kana ingi ku identify because I don't know ni wakorire wigirirwo miriri ingi ni riu haria ndokiriire ri ni ndokirire ngigia na hinya ngimenya riu guku ni ndirahuragwo na guku kuri andi mana kirigitire ndatwaritwo ndonio kuu naku mathina mari tita haha konda taire kamurango gake wai na nguo ni ndakihurwo ndikire na nguo athi makureke matige kurekagio na kuu na nguo riu koguo ri hindi ria kwahingũrirwo ri mundu mocarĩ onire tarĩ ngoma tondu ahingũrire njomokete na nĩ thaa 10 uguo thaa 9 thaa 10 umenya mĩrĩre ĩtwaragwo Gĩthumo ri andu acio nĩmohonokaga tene kwĩ mĩrĩgĩragwo tene kũrĩ ũrĩ mũcomoke ndacomokia andu maugire maiti nĩ ciario mundu wa mocarĩ nĩ wambire kuga maiti nĩ irio kire akĩhũra agĩtiga mĩrango rĩu no andu makĩambia kũra na kwĩna mairia rĩu nĩ hĩndĩ mũtumia ũmwe nĩ atigire kĩbeti atiga kĩbeti ri nĩ ngĩoya burana na kĩbeti na cuka na manya ndangĩnguhĩrĩria ndarorago andu tugathie makora ndarora mwana wetu twende ayuciga scenario kau ngugi tondu ndaka movie tondu riu hĩndĩ ĩrĩa ndathire ngĩoya kĩbeti gĩakwa ndathire ngĩoya kĩbeti na ndakũnguhĩrĩria ndoya kĩbeti ri na manya no ũrĩa ngwĩciria onake ndararora ndĩ ndaumire ngĩthiĩ ucite mocarĩ ngĩkĩra ngĩoya Kenya basi umĩte Ngumo nĩ ngĩragĩra mũrango wa thutha kaumĩra wa mbere ikangari ona ũrĩa andũ morire ri tondu korwo kwari Ngai nginya nĩ cingĩarĩanaga tondu nĩ gwakinyĩte andũ nginya akambia kũgĩa na kajamu rĩu ũmenye nĩ gwakinya rĩu nĩ kwatherũka nĩ 11 kwa ndaingĩre Kenya basi ndaingĩre mũrango wa thutha ri conductor andũ akũndĩhia njĩrire pore akĩhe 50 onete maiti na arĩa angĩ nĩ mambia kũ nĩmakiuga nĩ maiti nĩ iriũkire andũ magĩcomoka ndaumĩire community ndaumĩra hau ri rĩu ngĩoya ningĩ Kenya basi kĩngĩ gĩkĩnjiga Huruma ndauma hau ri ngĩharũrũka nginya Mathare North ndathi Mathare North tondu twaikaraga area 4 ri
kibeti gya kwa ria ngocio no akuite mothi ndakuria kile na ngiri 87 agana magana mana ngiri 87 ngoge mbeca icio itianinire thiko inya kibeti kireke na no ona taroku ya bothi kana wakuite mbeca kwa mosari mbeca itianinire thiko inya nego gashikithia riu ni ukora rataku bamenyire kuri uratwarirwo riu moyo ni ndakure riu ona manya na mambire kumaka ngimya tamba imutigete kibeti gitambe toro no menye moicindiragia nginya mosari ma mbeca ni njuru orokirania nacio yani woya kibeti wakora kina 87 na ngiri magana mana ngiri mana kere na ngiri 87 na siri magana mana okay mbeca itianinire thiko inya mugwika atia nacio gugacikithia na heroin ambiria kuhuthira indo na kumagurira ndoe mundu anda mahuthagira indo ici ri norakiri guthukuma mochari ndare guthukuma mochari ndiwa ri ndete yagira ri to ndame tiagira muno kwanja mundu ananyima ndamwe we kwanja ndie kindu ndirakugurira we muthenya wanyimire riu ona andu ndicie ngombore nyumba kana njiki atia ri ndoru nginya ndathi ni ndetha kanyumba ni ndetua riu ndirikaraga nao ngire na tofia mbeca cia wathira ri Faiza ni wiki atia ni ucoke kuria ndigocoka kunwa mamberia guthekerera mambia guthekerera gwika atia ndagoria gwika ndathire Nairobi town ngituika cukura tondu ndathi shoplifting ri nyingata manjira giki kwanja kirona mbeca gigitia muno kuritho tingikania riu mamberia gwika atia tona ndakina kamuigo ndiona mbeca ta igathira kwa ciathire no makembia kunjeherera ndona makijona gwito ndukana coke meria kuri ni rino ni gatagati ga thiku isinya no wacenjia biu riu nginya iteiria ngugurite ri ndaheana ni ndaciendia ningi raithi ndathi nao ni manyingata manjira tutikakuone gwitu indo tutiagira na bia nginya ndwambite guthama ogu wathiria thie ndugacoke nguge gwika atia na muranga ndiecoka ni uthie mama ore onge wa ngiri 10 nake ndiramenya ore gwathira na mbere koguo riu ri ni ndaingirire street cia Nairobi ndaingirire street cia Nairobi ri ni ndambereirie guikaraga na haria we Jivanji Gardens na hukienda Hollywood ri hega street kako gafese sanite na Hollywood gacocoro kau niko ndakomaga ni muthenya mwere ndahotire ngikiumira hindi kura no ukora chokora iringi ngokora chokora iringi na thinde igirire kuo na ndetu chokora riu ndone ndari nacio ni ngokora ingi twari nacio kirigiti ko ni ndathi ndacikora riu nona riu manjiria maica ni guku riu twakomaga hau ni thutha wa thiko ithatu ni ndahotire ni ndaikarangire ngihuta ngiuga reke nyume to ni ndigukira irio cia mabuba-ini ni ndaugire reke nyume reke hoine thingethe kindu gia kuria uguo nyumerete ri muthungu ni anjitire akijanyingire ngari yake ngingira ngari yake akijira thina wako niki ugitwo ni muthungu ngingira gakari akihe ngiri 5 barabara sitio ne turi tutukiraga tumini matengeragia ngari makiondoka kumathokeria market acio no manjitira cukura nene ngugicukura ndeterwo anake moka mambiria kundengeria macukura kindu mana riu mandengera ndagiura gwika na ngitengera ndota njira Jivanji uguo riu nyambatite ndakoni na andu atatu ngima simu nisaidie riu na kundengeria ri methicirie ni thiari cia Central Police Station Gitoro Central no hau rugongo magicokoroka magitigana nani we Jivanji kurikania na hau ri ni hari kamukao ke hau getagwo Suncourt anake cio makomborete kou makindwara kou na to ndari mutu makingura irio mandarire na ngiri 5 wina cio ndarire ngimera kana mai handu ha gwithamba makiha gwithamba mathi kuhewa gwithamba ri nie ngugi hindi yakwa ya mwico ya kuhoya yari ngikamahoya ma standard 8 ndaigano ne nginya kurigwo ngai uyu riu to ndandeithagia ri nie mahoya makwa ma mwico mari makoya de class 8 tukihoro ni undu wa kigeranio muthenya ucio ndaririkanire ngai ndagire bafu ngiambia kuririra ngai riu na ore ni metire receptionist makimirokia rorani ati ndirauga okamerire ndina thina mwingi muno thikiririe na ngugi tondu ndari na phobia ya rume kurigana ora ndageire mwana ndi munini no ri ithe wa mwana wakwa andwarithirie na ruo ruria ngereirie ri afici ni cukura ikwa ndakunire pure ni ndaugire mwathani ko muthe ni waheana kuri aya ni ona ko ni bote tiria mbere arume ni ukioana nao ni kuoana nao riu ndaugire ni nguoana na uria marenda ngiuma ndina tauro manjiria uya sorry makihe kenyatha ri ngikira madia kanigo ithi tu Zambia ayayaya ngoge ko mwathani ari okate gutumana ni muthenya ucio madio kana tuthi na Zambia ngimera exactly na tondu ndia na gibande ri
na bado ndari miaka yari minini ri no hindi ya Moi ndå ndåtangiekire korwo kibande giakwa nä gäateng'eririo miaka na kibande giakwa gäateng'eririo miaka ri mateng'eria miaka 6 o kå mĩkawa-inĩ ũcio nĩ twateithirio na ngĩoya gĩbandĩ na ngĩoya passport na tũgĩthiĩ nginya Zambia. Nĩ ndaikarire mwanake ũmwe ndatwarirwo kwao. Wathiĩ Zambia gũikara kwao? Nĩ mangua nĩ ndamatarĩria thĩna ũrĩa ndarĩ naguo na rũgano rwakwa. Mwanake ũmwe nĩ andwarire kwao mũciĩ na ngĩtwarwo thibitarĩ na ngĩheo nginya ndawa cia nĩ ũndũ wa withdrawal tondũ ndamenyire kĩrĩa gĩothe ndahũthagĩra. So rĩu hĩndĩ ĩrĩa tondũ manjĩrire ndenda gũteithĩka ndĩmere ma ona nĩguo mũirĩtu ũcio wa receptionist anjĩrire ona mandeithirie. So rĩu ndathi ndandĩkirwo kwao, ũmwe nĩ ndandĩkirwo kwao mũciĩ na baba warĩ minister by then. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndaikaria kũ kahinda ka mwaka na mĩeri 8. Maica maku nĩke magĩre? Maica reke magĩre. Nĩkĩo ũrĩa wega? Kũu nĩ ndĩrarĩa wega, nĩ ndĩrarorwo. Rĩu nĩ ndaugire nĩ ngũka gũcera Mũrang'a amu Kenya. Nĩ ndikanaga nyina mwanake ũcio akĩrĩra mũno agathaitha ndigacoke tondũ nao nĩ kũndũ ndathire makĩnjĩtĩkĩra. So rĩu niĩ ndamenyire ndoka gũcera nĩ ngũcoka na mũthikĩria no nyende mũndũ athikĩrĩrie. Kahinda ka mwaka na mĩeri 8 ndatigana na indo ici ndĩrahũthĩra. Ndacoka Kenya rĩ handũ anjũke Mũrang'a kandi cia kũra andũ aitũ rĩ ndathire gwetha arata yakwa a shoplifting. Ngoma nĩ okaga ndacoke gwetha arata yakwa ũkĩmonia nĩ wacenjirie na nĩ wagarũrũkire. Na rĩu ndoka rĩrĩa monire ndĩna passport yakwa ihũrĩtio nĩgetha thiĩ njoke rĩ nginya ndora na kĩ na mbeca iria ndarĩ nacio rĩ nao manyona rĩ no mĩririkane ndatigĩte ndiahũthagĩra. Rĩu nĩ mani overdose-re ngũgĩ ndaiguĩrĩire Kenyatta hĩte guoko gũkũ. Mwĩrĩ ndũkona spare part ona mũngĩkaigua nĩ ndakua rĩ kana nĩ ndaga rĩ mũngĩkanyona mũngĩenda kũnyona mũngĩnyona na kĩrema gĩnene kororagwo kĩrema ndaheire guoko gũkũ ndakorire hĩte. Waheire atĩa? Okay, mũrevi wa njohi rĩ rĩu waka gũkũ nĩ wambia kũnyua njohi rĩngĩ? Ndoka nĩ ndagũra mĩraa na rĩu ndoka ngũgĩ ndĩraĩra atĩrĩrĩ tondũ andũ arĩa me Zambia rĩ ngũhũthĩra ũmũthĩ tu rũciũ ndikahũthĩra na nĩ tondũ ndatiganĩte nacio rĩu nĩ ciandoririe na tondũ mona ndĩna mbeca mona ndagacĩra rĩ na no mende tũtũre nao na ndarĩ mũnyaka mũno tondũ kũndũ guothe twathiaga shoplifting nĩ ndagwagĩra tiga hĩndĩ ĩmwe. Koguo rĩu arata acio akwa rĩ ndaiguire Kenyatta ndaigua Kenyatta ndoria ngĩrwo ndarehirwo nĩ arata akwa ndatwarirwo nĩ arata akwa. Ngũgĩ mũrevi wa njohi rĩ nĩ ũtũgũgaga mũndũ wa mĩraa rĩ nĩ tũrwagaga mũndũ wa bangi nĩ kũrĩa arĩaga mũno no mũndũ wa heroin rĩ enda kĩndũ gĩa cukari na ndagĩikara handũ mwaki-inĩ wote mwaki ũguo. Koguo yomaga ndagũire mwaki-inĩ na ndarĩ na nguo ya nylon ikĩnyitaha. Nĩ ndaikara na discharge thibitarĩ na tũgĩikara nao na ngĩhona. Na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo passport ciakwa nginya ũmũthĩ ndingĩkora kũrĩa ciathire ona manjia mati no ndigagwo no konio makĩndoria thibitarĩ na kĩ. Kũndũ kũrĩa ciathire? Rĩu kuma hau rĩ nĩ ndacoka shoplifting rĩngĩ. To passport ciaku nĩ ciakĩũra rĩu no wate connection yothe? Na nĩ ndacoka kũrĩa ndarĩ. Nĩ ndambia shoplifting. Kama kangũgĩ mũtũrĩ. Wewe wĩna ndeto nyingĩ we. Nĩ ndacoka shoplifting. Ndacoka shoplifting rĩ rita rĩ ndikũhũrwo na ndikũgwĩra nĩ kũnyitwo ndanyitwo na ndatwarwo Lang'ata. Ku wathi nĩ wanyitwo rĩndĩ ĩngĩ? Ndanyitwo rĩu nĩ ndatwarwo Lang'ata rĩu ndĩ njara ya andũ agima. Na ndĩ Lang'ata rĩ he mũtumia warĩ kũu wohetwo na mwarĩ wa gũkũ Mũrang'a meragwo nĩ moragire mũthuri wake. Anyona to nĩ igua nĩ ndethwo rĩ kumbe duration time ĩyo mũciari mami nĩ ambirie kũnjetha. Koguo rĩ ciana ciake ici ngĩiũka kũmuona rĩ nĩ amerire ndĩ kũu within 1 week ndonia mami oka akĩrĩha faini. Mũthikĩrĩria ona we Ngũgĩ twatigĩrĩire ndendia mwana. Mwana nĩ wendirie? Mwana nĩ ndendia ndĩ kũrĩa thire. Ndakinya Mũrang'a ndathi mũciĩ gwitũ rĩ ndakorire kĩhĩ kĩa mĩaka 4. Ngĩra mami kawaciathire kana mwana warutire kũ. Mami akĩnja mwana nĩ ũrĩa wendirie. Kwa mũthikĩrĩria mũtumia wendagia wagũrire mwana rĩ nĩ mami wa mũrĩhĩte mena ithe wa mwana. Ithe wa mwana amenya nĩ ndĩrenda kũruta ndarĩ nĩ erire tata wao wa Mũrang'a tata onake akĩra mami na makĩona rĩu tondũ ndambĩrĩria kũhũthĩra drugs rĩ makĩrĩha mũndũ. Kwa mami nĩ wagũrire kĩ? Kuona nginya tũngĩohithio ndohithagio nĩgetha njagĩre.
so ndakoria kihiko ndakoria kihe na mami kire wendirie ngiri 20 kire ndendirie ngiri 20 ndamukoria na mami mwana nginya muthi ari ho ni munene kuru ni hindi ria riu ni gwagikirwo pate tondu mwana wake urite ni onekana na gukigurwo kaburi na indo nyingi ikirugwo riu gutuka muciro menya gutikina njohi kana kiriu ni mburi uthinjirwo oni mwenye na mburi agurwo ni undu wakwa ri ndametheire market itana thinjwo mburi ngimendia 500 mujini hindi ni kwendagia canga ndathi kwa ngirathi nyuma ni kibao pewa tondu ndake Nairobi na ndoka itari na kanyamu na ndarutwo njera ndienda kiri riu kimwana kia mburi yaku na ndiathinjirwo kimwana kia my brother ni gikora na mburi gitwarwo thoko ngikimoria munapeleka mbuzi ya shosho wapi akimera na makimwethi wethe mburi gioka marora mburi makiona ndiriho nazo nikiona tano aina mburi gitenganio nayo yakorio muko ikendio 5,000 mwene mburi uria wamigurite ni wathire hathara riu mburi ni agithinjirwo ndakoraga thubu nyama nie ndi muriuthire ku ndi muriu riu ni ndacoka Murang'a ngugi ndacoka Murang'a ri no ndirirwa na no ndinyitwo canga-ini na ndanyitwo ri mami no arithia kurira ngarekio riu ndekire ni undu wa cibo gutura huraga nyahunywo ndagika ri ndaringire Murang'a tauni ndaringa Murang'a tauni ri rona itu moruraga we ni uri wendia kimwiri nduthikiririe ni ndakinya Murang'a tauni riu ni ugakinya hau riu ni ndakinya wira ucio riu ndambiria gutuika commercial sex worker riu ni ndatuika ni nda upgrade ni twanyitana iritu atatu twanyita ari angi twamera guku ni ithuĩ turiaragia twamba twamahura bara macokanira hamwe kugura u iritu tauni airitu ari angi kou o Saturday toro no nginya ngiareheirwo riu ni watuika leader wao ni ring leader o mundu Saturday no nginya arehe mbeca na ni twari na katiba ona muthi ndika katiba ni mabunjire twari na katiba yaregete maundu matatu ndugatwarwo cocoro ni ate rugathi gukomerwo nawe cocoro ndukendia raithi tondu ithe minimum yari 500 na ndukae kuhuthira protection wiki ate ukomena mundu atia no nginya huthire okay mundu wahuthire na wona arega ni tukona cia tumia ucio kwanja kuriha goro tondu ndarakihuthira no nake ndaramenya winayo ngugi iyo nayo amba kumikira mwiri ya mutumia ikambeka na ndagika 30 nigetha ihutanie na mwiri biu riu thina ni hiko ni mathugu Amojitire hau mweri wakwa reke twambe tuthie break ya nini ni tugucokereria tuthie na mbere sana turathira mbere riu ri wamba kumikira ka uramenya mutenje gukanda ikasigara ni yakwa mwe nake hau ri ndo ni uguka ringi ni kuri uria muranywa nake hau na ni mubanganite nakwa ni manyamu mau ndihuthagira ndingiria thwiti na karatathi riu nayo kamenya yes ukamenya ni kuongerera mbia hindi ruthia kwa miharukia riu ona wathi wa miharukia wa ikarari riu ndekere murithi ri riu namenya gucienda na huthira so riu ni nda twari na katibeo na mundu ndagoke na mbeca nini ni 500 na kwena nyingi ituka nacio koru katibeo ni kiri ni atiriri hindi murendia kimwiri niki wabatara maundu mawatho mana mahutha we ni wendagia hindi iyo ngi maita maingĩ ona kone ngukendia ri no ni ring leader wao ni ring leader wao kuni twakinyira hau tuthie tugikinya handu riu no nginya makombore rumu no nginya kombore rumu na kombore rumu ri tugakorwo mwakirikania ri riu maica maitu arume ni maguraga mugukaga atenja muno arume ni maguraga muno fiu eroria nginya onange utangetikia angia ngathi cia iguru
niĩ kana njereke ngwĩre niĩ wangoraga nginya na andũ angĩ ũrakora ngĩme thirikari-inĩ nĩ andũ anene piũ na ndaikaria mũndũ thĩ ta mwana na ngambia kũmũiguithia so maica mau nĩ twaikario tũikara ũguo ũkamũthogorane ũkũria atĩa ndũngĩrigwo nĩ biacara mũndũ ndarigagwo nĩ thoko wa tondũ rĩu wĩna wĩra ũyũ waku ũraruta kĩu akĩrĩ kĩheo ona gũkorwo nakuo gĩkorwo gĩkĩheo kũrĩ mangĩrwo mathi maremwo taugaga nĩ kĩheo tondũ warĩ no mũndũ nĩ agĩcenjagia tondũ niĩ ndakĩhanaga rabu no gũkorwo tondũ niĩ ndagĩcenjirie rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũkoma na andũ taigana mũthenya ũmwe sex workers nĩ kũringanaga na rĩ na ũrĩa wateja maroka na nĩ kũrĩ mũndũ ũhoro ũcio mũingĩraga agakorwo wĩ thakame-inĩ yake nĩ kũrĩ andũ marĩ roho ũcio atĩ ona angĩaga mũndũ nĩ agũrũka na nĩ kũrĩ arĩa maingĩraga nĩ ũndũ wa waganu niĩ ta ndaingĩraga just for fun nĩgetha nyone ndawa cia kũrebia ũkũrĩhania na ndagĩka 30 ithaa kana mũkũrĩhania na kĩ mũkũrĩhania na ũrĩa arĩki kwa kũndũ twatwanĩte na mũikamba tũkahĩngĩcana nĩkĩ gwathiĩte thutha ndagĩka igĩrĩ nĩ etia ngĩmwĩra rĩu ũguo tiguo gũgũthiĩ nĩguo ndakũra kũrĩ rĩrĩ andũ arĩa monaga taũni makĩũrũra airĩtu acio rĩ nĩ makomea mĩthemba mĩingĩ kũrĩ ũrũraga tondũ nĩarenda gũteithia ciana ciao kana ciana ciake ũcio nĩ genuine nĩ kũrĩ ũngĩ ũrũraga rĩngĩ tondũ nĩ kũrĩ ũrũraga tondũ ena gathĩna na nĩarenda gũteithia ciana ciake nĩ kũrĩ ũngĩ ũkoragwo umĩte kwĩ mũthuri atuĩka frustrated rĩu akona atĩrĩrĩ na nikio maũndũ manĩgia na mũno rĩrĩ rari horo wa kwĩbanga nĩ ũkoraga kwĩ mũtumia ũkoraga rĩngĩ nĩ aikaria na mũthuri kĩ nĩ atuĩke frustrated nĩ agĩire na mathĩna na mũthuri nĩ aramũherithia rĩu akona acoka kwa waria nyina nĩ maramũingata kĩ ũkona nake nĩ ambĩrĩria kwenda endia kĩmwĩrĩ nĩ kũrĩ ũngĩ ũkoragwo nĩ gwa mũthuri akua nĩ aingatirwo nĩ family aigakinya kwĩbanga rĩ no nginya ũkore kĩ nĩ kũrĩ angĩ twĩtaga icia a wendo kana angĩ methaga mbegũ ngũgĩa kondũ ramenya ũmũthĩ agetha mbegũ atĩa ũcio na mũthuri kana nĩ mũndũ welap no ũcio akoragwo agĩetha mwana nĩ mũkoraga kũu akoragwo agĩetha mwana na no hihi nĩ aretha kamwana kanini na nĩ aretha mũndũ wakora hiyo na kĩũrũraga rĩ ena kamwana ena kwa nyũmba kana rĩngĩ nĩ mũndũ ena mbeca no nĩ aretha kĩ wendo commercial sex worker to nginya ũrĩa ũrĩkore atĩ akĩyanĩka harĩa nĩ kũrĩ maruta wĩra me nyũmba nginya me online na nĩ kũrĩ maikaraga ũkona agetha kĩ nĩ kũrĩ ũngĩ ũkoragwo akĩũrũra ũcio wĩra wake rĩ acio nĩ lesbian akoragwo akĩenda ona ũcio mũkoragwo street-inĩ nĩ kũrĩ ũngĩ ũkaga ti thĩna naguo kwao kana ti kĩana kĩo just for fun kwenjoy na nĩ kũrĩ ũraga tondũ thakame ĩyo ĩ thĩinĩ wake acio nĩ categories ta mũgwanja nĩ categories ta mũgwanja so rĩu arĩa wonaga makĩũrũra taũni o mũndũ nĩ akoragwo na category ngũrani ũyũ ũrakiroka ũyũ nĩ mũmara ũyũ nĩ commercial sex worker ũyũ nĩ kĩ nĩ kũrĩ ũthia hau ti kwenda tarĩ mawĩra nĩ magire nĩ ekoraga nĩ ekorire na ciambagia na tu stages kahora tũthiĩ bange na angĩ nĩ mekoraga nginya njera maũndũ mũndũ atekire atĩa mũndũ atamenyaga ũngĩ nĩ ekoraga kũndũ nĩ athiri akĩrĩpwo ũngĩ nĩ ũkora wĩra ũcio reke njuge wĩ magigi na wĩ thĩna nĩ ũkora na mũndũ ũngĩ ena kĩga kĩnene wana kwa mũndũ ena kĩga kĩnene endia kwa kũndũ twarĩ na mũikamba nĩ ndamwĩtigĩria mũno ngũgĩ mũikamba ũcio tũkũrĩhania tũkena tũrarĩhania gĩcoti no twathi nĩ ararĩha na ndaraigania nginya kũndũ ndamwĩreke tombe tũthiĩ half time ararĩha atĩa araingĩra agacoka agaikaranga ningĩ nĩ kũndũ ndathire nginya ngĩtiga nguo ya thĩinĩ ndakinya barabara ngĩririkana nĩ ngũtigĩte nguo ya thĩinĩ kuo ona tũtũragĩra thigari ndambirie gwetha thigari nĩgetha kĩ ngĩmera nimepelekwa hadi nimeacha suruali kwa room teburudie twathie na thigari kũmĩgĩra mũgĩkora mũikamba ũcio na no arenda nĩ kũrĩa ngĩhĩndĩ karĩ kĩanyuĩte ndũngĩmenya hĩndĩ no majesu rĩ naguo nĩ wakoraga mũirĩtu kũrĩa ũkoraga nginya mũndũ nĩ araugithio kũu kũririo ũngĩ rĩu nĩ wĩra araugithio mbu nĩkĩ wĩra ũcio wĩ magigi tondũ kũrĩa ũgũtwarire na akũra sinimeripa na arenda atĩa sinimeripa ndikũnengerete mbeca nĩ ũrakora reke tũthiĩ kũrĩa icio tũhe ũhoro to nĩ ũkire rĩ tũhe ũhoro nĩ challenges cikoragwo kuo kwĩna angĩ akĩga kĩnene nao mekaga atĩa kwĩna angĩ ũrakora mũndũ nĩ aratwa nĩ mũndũ wa kĩga kĩnene ũrakora mũndũ biũ aragũtwara araikia nginya ũkona nĩ acomoka rĩngĩ nĩ wambĩrĩria nginya kahinda gaku gatarĩ gakinyu
wakora rĩngĩ nĩtekĩrĩtwo ringi harĩa mũico. Tarĩu hĩndĩ ya GSU hĩndĩ ya ciitĩtwo mwana rĩrĩa watuĩka kwĩna mũngĩkĩ. Wakoraga mũndũ ũmwe athiaga na korana nake aumĩte mũtitũ na nĩ imwana cia mwandĩkano. Ũkugĩra mbuku. No kuga mbu nĩkĩ? Na rĩmwe moka rĩmwe ndũteithia tondũ gũkĩrĩhĩtwo no kaingĩra. Sulikuwa umelipwa. Oruga mbu nĩkĩ? Ini ũrĩa twarirwo na nĩ ũnogire nĩ na ndaranoga we. Gũkũ andũ ikaraga gũkora mũndũ ikaraga thigũ mũragia nĩkĩ aca. Kanyambe horere. Nĩ wĩra mũritũ. Ona tũragwo mũndũ arĩrĩaga thithino yake. Ĩyo nĩ nditũ. Na no hoere andũ tacio mũndũ Ngai akamateithagia. Yaani ona rĩrandogera. Na nĩkĩo ũkora mũndũ ta ũcio nĩ ahikaga agakirĩrĩria na agakirĩrĩria na akariganwo nĩ oĩ taũni. Na akariganwo nĩ endagia. Na we mũtumia ũraherithia mũthuri waku mawe. Angĩhĩtia kũrĩ na commercial sex worker tondũ nĩ andũ mathomeire. Na hihi mũndũ nĩ eriraga gũkagĩa mũciĩ. Tarĩu ũcio ndakwĩra rĩngĩ nĩ mũthuri amũgirie kana kĩ. Angĩgĩa mũciĩ na nĩ mũndũ ũkũramata mũciĩ. Mũtumia nĩ wacaya. Naya nĩ ũkora meraga mũthuri, ũkora mũthuri nginya nĩ rumweragwo darling. How are you? Hakundio nginya gacohi. Nĩ ũkũrĩte. Nĩ toigaga na mũndũ, tarĩu reke ngũtarĩria thutha mũtheri. He mũirĩtu wa ire ngiri 40 nĩ ndakwĩra niĩ onako nĩ ndakiũra ndagithia na ũrĩ. Nĩ ndarĩ na phobia na ndarĩ naguo he tondũ na no ndĩneo mbeca. At the end of the day no ndĩthi gwitũ. Kũrĩu he mũirĩtu wa ire ngiri 40 na ngĩrwo nĩ ya ngiri 40. Ngĩmũkora narĩ mũgeni. Ngũmũhũra bara na mbeca iria ngoya. Na ndamenye no wa mũtunya. Mbeca ndacikirie baibũ-inĩ ya kĩoro. Ngũgĩ nĩ twanyitirwo marĩa mothe twarĩ taũni twarĩ anga kenda na kĩarĩ wa 10. Na tũgĩtwarwo borithi. Tatwa borithi na tũgĩtwarwo igoti-inĩ. Na tũgĩthiĩ thĩinĩ. Thĩinĩ ndikũiga cash bail ndikamenyekane ndĩna mbia. Twathire my sister nĩ andutire. Na my sister anduta tũgĩthiĩ gũcira rĩ. Nĩ ndaugire nĩ ndetirie obi. Ndetirie obi tondũ ndoririe ndagĩtarĩ ndoririe jaji atĩ tũthitangĩtwo kĩ drunkard disorder. Igoti-inĩ tũratwarwo na kĩna stealing. Gũcia tũracira na kĩ handling stolen properties. Nĩ kĩ gĩkũrũmĩrĩrwo. Ningĩ nĩ kĩ twanyitirwo nakĩo. Tani hakwa. Ndũciraga ndĩni. Gũtuĩka obi oke. Obi atuĩka yoke tondũ mũthĩre wokire mchunguzi ndamũragia atĩrĩ. Kwani mchunguzi na nĩ wathuthurĩtie cira ũyũ wega. Ndambire ũrĩa watũnyitire. Ngĩmũra gĩtũnyita ũkĩnyita rĩ wanyitire tondũ wake atĩ mũthitango wa mbere rĩ nĩ anjĩrire nĩ mwamũtunya mbeca. Ngĩmũria nĩ mwokire nake gũtũnyita aca. He marĩtwa kwandĩkĩire aca. Harĩa ndwanyitire ũkĩrekia aca. Wamenyire nake na taũni yarĩ na andũ aingĩ. Taũni yarĩ na andũ aingĩ. Na no ithe mwanyitire aliniambia majina yenu. Amebu tutaje majina kuanzia kwanza mpaka wa mwisho. Ari Muithera Mwaria. Akĩrigwo ngĩmwaũra he nĩ igoti. Mchunguzi agĩũka. Mchunguzi akangĩmwĩra we nĩ warĩ mchunguzi. Rojini rĩ gũthiaga ndoigana. Akĩnjĩra rĩ. Kamũrĩa tũraigana 10. Na complain wa 11 nĩkĩ twekaga kũ nĩ crusade twekaga. Ũngĩngĩarũ mũkora gĩtanda. Gĩtanda gĩkĩandwo igana. Koguo wĩkaingĩrwo kũndũ kũu kwarĩ mũthenya kana kwarĩ tukũ. Kwarĩ na washimani. Washimani ndakĩgũkorwo thĩinĩ ũgĩtwaingĩria atĩa kũu. Na ũrĩa mchunguzi gũteka ũciaci no kĩrĩa tarĩrio ũhoro ũcio. Mwigoti-inĩ? Ĩni. Koti namba 3. Ũciaci aituĩka ũkĩtarĩrio ũhoro ũcio. Ũciaci gũtuĩka ndaroka. Ũciaci atuĩka ndaroka rĩ. Kũrĩ tumarege ũka igoti-inĩ ngĩona mũthenya ũmwe rĩ mũthenya wa igoti rĩ gũcoka igoti-inĩ rĩ. Niĩ ndathire katiba ngĩnyua matinga ngĩrĩo ngĩriganwo nĩ gũthiĩ igoti nĩ gũthiĩ igoti-inĩ wara ndiĩ kiuma. Ngĩambia gwethwo. Ndakora na thigari kanjũria atĩrĩrĩ. Niĩ taũni manjoera Kĩndumbe by the way Murang'a taũni. Na Kĩndumbe. No thigari sanjoragia atĩrĩrĩ unajua msichana anaitwa Faitha. Nilikuwa nimesikia ameenda hivi hapo nipatie 300 nikimwona haki nitakwambia. Magana 300 ngathie ikombe-inĩ. Ndakora no ngĩakanjĩra atĩrĩ. Wewe utatusaidia. Kuna msichana tunatafuta anaitwa Faitha. Ngĩmwĩra Faitha. Wa mjini. Na tumeulizia ile Faitha tunapeleka ni pahali pengine hiyo tuoni. Ngĩmwĩra namjua nasikia ameenda Nairobi. Na pahali yuko hebu acha nitakwambia. Kaja shika namba yangu ya simu. Ngamhora ngamwĩra atĩrĩ. Ako mahali fulani. Hebu nitumie 400 niende na pikipiki. Rĩu ndĩrĩtwo cio manyitirwo rĩ. Rĩu ndetwaria igoti-inĩ.
ndathi ngithige ne ndamenya ne ngothi kuoyo no mbere ne twambete gucira na twamba gucira ri kwoguo ne twaingirire na cira no wathirite riu ari twathiaga woni wa igoti no hindi ria airitu tu manyitwo ndaigua ni manyitwo ri giteithia thigari makimanyita ngimata wengine walikuwa na kesi makenyitwo manyitwo ria ndoni manyitwo na ni maikio thiini marega guthi igoti-ini ri muthenya hia ringi wa gwitika niguo ndetwarire jaji ana gutheka thekire kijuria Faiza unakuaga wapi? Ngimara polisi walikuwa wameshindwa kunitafuta. Najua hawa wawili walikuwa waonekanagi. Niliwasaidia kutafuta hawa ndio nijirete. Wakashibero ndacokeirio. Wakashibero ndagiteithia cio ri manyitwo. Ndamere nie ndi thiini ri ko matingira hotire kunyita. Na nie ri akija no Faiza ri no menya ngimwira sa aya matakira wake ndi amateithire kunyita aya na matoita majethete wani mbeca cigana unengerete gwethere Faiza. Wani mbeca cigana unengerete. Yaje ngure kashubero. Nĩ ũgathiĩ gũthoma ũciasto nĩ agĩoka ngĩmania kwanja nĩ marehe ũciasto andũ mandũragia gũkũ jaji nĩ ndameria atĩrĩrĩ ndarire jaji atĩrĩrĩ tũtũrĩte igoti-inĩ tũkaga tũtwĩkĩte tũrĩ faithful na tũrĩ royo kũndĩre hoa igoti-rĩ ndĩkorwo rĩ mũthenya wa mũico kwa twaitwara mũthenya ũngĩ mũirĩtu wa mbere nĩetĩkĩire ngĩma mimi wakati tulikuwa hapa tuliagana na mahakama leo ndio siku ya mwisho kũndĩ hoa kĩrĩko gitũ na igoti kĩhingie ũmũthĩ igoti nĩ rĩtihananagia jaji akiuga nĩ augĩte makĩrwo ndagĩka nini arendekana tugicoka twakorire thigari maihũrĩte meyarĩte kũu ngĩmenya no nĩ 87 mũirĩtu wa mbere kĩrwo no tũrekio kũrĩa ũngĩnyitwo niĩ ngĩmaigua ona njirĩte cira ũrĩa kwagĩrĩire niĩ ndĩrenda ndekio na watho ũrĩa ũngoniĩ koko ũceci ndanoka haha ndanoka gũtarĩria niĩ ndekio na watho ũrĩa ũngoniĩ niĩ ndikwenda kumangiane na andũ aya angĩ mauga nĩ mekatani nginya kũndũ jaji anjĩraga good watũigĩte twarekio na watho wa 210 tũinũke rĩu twĩ kũrĩa kĩanda tũkĩambatio borithi-rĩ kwĩ mũthigari gwokaga gũtũgĩra rĩu nĩ arona nyitĩtwo no ngiribota iria ciakwa ndathira ngĩcikora ngũgĩ o harĩa ndaikĩtie mũthigari nake watũraga igoti-inĩ nĩ arona ndemũ ici na thitangĩirwo ici nake nĩoya rũni nĩ angĩra rũni rwa kĩ rwa mbeca ranga 200,000 twarĩa rũni we arona mũtumia niĩ ndĩrona mbia ningĩ rĩ mwĩara rake rũni twarĩa we arona mũtumia niĩ ndĩrona mbia rĩu nĩ akinyire handũ akĩambia kũngia ituĩka thumbũrarĩ mũnandĩ ndoire cuba ngĩmũhũra no ngĩmwatũra usiesi agithia kĩnjia no nginya ndĩmũtware thibitarĩ nake thĩ wa ndĩmũka akĩrwo ni mjinga unatetea marani bibi yangu tondũ kwĩkorwo ũndũ ũmwe ngũgĩ njũĩ mũnandĩ kana mũmbarui angĩkwenda ndahana gĩkũyũ kũrĩ ndĩ athire thondekwo rĩ nĩ ainũkire kwao athi kwao nĩ okire na kairĩtu rĩu no kana kaitu ga icagi na gatikĩrĩ na experience na nĩ amenyerete mũndũ tani rĩ no anjethaga mũthenya ũmwe rĩ nĩ akorire ndakoretwo ndagucia bangi ndĩ mũgũka ndĩna gakane kanithu ndĩrarigwo atĩ 200 maheirwo-inĩ ngũruta kũ tondũ ndĩrenda gwĩtheca rĩu ngirĩte ndĩna stress ũguo na nĩguo kũmĩta ndĩ taũni njikarĩte thĩ agĩũka akĩngora akĩnjĩra akĩnjagagia rĩu ta hwaĩ nĩ anjagagĩtie mũno rũcinĩ ndarokete gwake ngagũthagũtha mũkauma ngamwambunitie bwanako auma ngamatanengera mbeca hwaĩ ndũnatũma ndĩendie tarehe mbia njagagĩtie mũno akĩnĩ 500 rĩu 500 make 5 nĩ mamũturire mũno rĩu nĩmo ndagũrĩte kaneke rĩu njikarĩte guo ngĩciria rĩ okire akĩkũhũra rũhĩ mbona unakuja kwangu rũhĩ pa harĩa ndagũire ndoire ihiga ngĩmũgũtha rĩrĩ ndonia butabutuka athia gĩkoma ngĩmenya nĩ gĩate mũthenya ũngĩ ndaumĩririe mũthenya ũngĩ no Ngai ndaingĩirie ngiumĩria ndaumĩria rĩ ndathire kabete ndathi kabete rĩu ndakinya kũrĩa kuo ngĩandĩkwo kũndũ rĩ ngĩambĩrĩria kwendagia irabu na kũu ndĩndi kwĩrĩa cũcũ itũ nĩ kwaumĩte koguo nĩ njũĩ kuo ndandĩkwo na kũu kwendagia irabu rĩ nĩ ndaigĩtwo nĩ mũndũ wendagia bangi narĩ na andũ akĩandĩkĩte ndakora na andũ a bangi na nĩ nginya na mbuci ĩrĩa akĩgĩa road accident agĩkua akua rĩ na tondũ nĩ anjigĩte wega rĩ ndagĩire depression ngĩona reke nyume harĩa ndarĩ ngĩthi handũ hetagwo gĩtarũ ndandĩkwo kĩrabu ũrĩa wanyandĩkire rĩ rĩu mũthigari ndamũtiga nĩ aunĩkire kũgũrũ ndatigire ndamuna kũgũrũ rĩu niĩ ndatigire acurio niĩ ngĩthiĩra makwa na ndauna mũthigari
na unfortunately no muthe tu ondiginya muthe tu tawira na muthigari kono ni hinde ndathire ndathitwarwo gitaruri ni twekagwo rotation tondu mwene na irabu ithatu ni andaria kirabu kingi kuu nakuo ri ndi service ri ndanyuire ngirio ngikoma utuko gukiio nginyitithio ndatwarwo Rang'ata ngugi ndeke ngwire oiguaga devil worshipper na lesbian nake kuria ciumagira nona rumande ndoneire Rang'ata ukoraga uthiaga kuu mbeca nicio ciaragia ukoraga mundu akambia kugurira akorwo ni ta mandathi indo kuu ni ciendagio ukoraga mandathi ki cabaci indo ciothe ukagwirwo na indo cia mundu cio ni ikinyire mbeca nyingi riu ukoraga utuko riu tuonaga makiongana magaikanagia ciara turio hau twiroreire mundu na muka kuri ungi wohirwo maica agituika riu tondu kuria kienda ni aragia fungu akiambatio rugo tondu ni ageirio rugari atia ni aragia andu akifatarire na mundu ohetwo maica ndona riu arafu kuri ungi riu nona riu acio ni mambiri horo ha sexual immorality riu mwe ku thiini guo mararuta wira ucio mwiho ni mataragitigira mundu ukamenya ucio ni muka woyo ona wagioka wakinya ukamberia kung'ang'anirwo gaka ni gakwa kuri ungi nake mutumia wari kou mutumia ucio nake ri akuragio thitangiirwo ki ukamwira kirio thitangio tani are stealing by servant oraga mundu reke ndume andu akwa moke makugire ugoka ukarutwo warutwo ri ugatuika ni wahayo mbeca ngugi wamberie horo wa devil worshipper ari agent na ni ukanogirwo riu wethaga andu kou makaheo mbeca umenya ingiritie akaingiria nginya kuthigari cia njera ingi ciko cingiritio kou me devil worshipper ndumenyaga tondu automatically nona ni warutwo ni undu wa thina na riu warutwo ni undu wa thina ri riu menye taru aria twari na mundu warutwo ngiri 30 ri warutwo na cash bill ni tani yakwa munyaka mwega ri ni yakwa ndahetwo kinia ndihetwo cash bill tondu kon ndahetwo ri tondu yakwa iri complicated somehow tondu watuika ati ni ndari counter ati ni angaki riu kora ndari muhe cash bill ingiendetie mamitane na andu aitu ni itagoikara njandake na mundu wa kunduta kuri ucio nake ari agent arutaga andu uguo na we umenya kuhoithia mwana waku tamenya ukamwikithia thiini akwendie uguo ni guthia kure devil worshipers kou mutumia ucio ari agent ni na twamenyire tondu athia kuina akamwira mutikaine tukirwo ni antichrist ndarekaga mwina na ikaraga handu na wakinya uguo akoragio mashikio nini wacha ntimu atu wangu akukujie automatically nani megukuruta wambia kuhuthira mbeca ciao ukwambiria kuhuthira hau wambere guciria ukwambia gucirira hau kuri ungi nake gukuria atiriri andu ni mithemba mingi kuri angi nao manyitite kou ni undu wa maundu ma ngari stealing by servant uici wa wana ndume tukuonia kuiyaga ngari riu maningi no amberia ni waingira training ingi ngugi kou ni twatumagwo ugithii gotini ukirothi uke na bake chavis njera bake ni thiaga na njira nene muno na nginya bangi ni thiaga muno kuo riu ri tondu ni kuona kanyamu karia ga ku detect uguo ri wathi uhangira indo icio ciothe kuu waikia na guku ri ndenge detect kwa indo marufu maingiragio atia maingiragio uguo riu ni ndaikarire na tondu aria thigari mandwara ri magire kwa iro ndanyititwo mweri 10 obia ndekitwo ndanyitirwo mweri 10 no magire kwa iro mweri 11 makindo igoti-ini ria Gikuyu wanda igoti ria Gikuyu ri ndoire gwoko iguru obia giuka ngire jaji waona ni ndanyitirwo mweri cigana mweri 10 na kwa iro mweri cigana mweri 11 I was already in custody ni metha muici yake dauti nene muno ngirekio na igoti ndarekio na igoti gugituika atiriri ngiona riu kou ni Gikuyu kou ndahota kuragwo ngibanga mission ona rokoka narokona kure ndathi ndakora riu kabi ndamaria riu ni ndakorania no mwana manya mathai na utugaga ni akigu mathai wakinya karabu-ini wi mugeni ri moka makaihura akwiraga weka change kumbe handu andikaga heda bezi yake igakinya nyingi ri moka makaihura kirabu akwa sida tunaenda kwa Gwiru kama niko na mtu akora umbwa sana pesa yangu ndio hiyo imekura eko bidio thio gwake ku hindira gutigagira keep change athi akiandikaga ni yokaga na ifuku na list tare agacathi wathu
Okaga nawe akiandikaga riu he mumathai wendetie waru mumathai we ku uguo we ndo urendia i riu ku ndi nyandikitwo kirabu ndi mundu mwega muno kwa mathai wendirie waru endia waru ndi mathai matigaga mbeca bengi ai na makiria ma 200,000 ngimwereke tuthi Narok town riu ni twaruta mundu Kanyanya-ini umurehe Murang'a town Murang'a town ni acio matimoi riu tuthi tumite kundu gitagwo na Kurugo kundu gitagwo Sankale ikoroka nginya Murang'a kiria Narok kwanurana twakinya na ate na ngugiaga horo cio ni oke akiriguo ndutaga ngitaga mama wa muri maida maria twokire ri twathi Narok town ri kirabu kiria twaingirire ri ni kundu ndamekire effort ati ni ndirima ngathi kaguraga kuo ngacoka ngathi ngaina mawita ngamagurira kindu koguo ni ndamenya riu na ingicomoka matingijiciriria riu mathai wakwa ndamwiri atiri gwitu ngihikani hari gikuyu ri gia gwitu ri ni uheagwo kagwika German Shepherd na to ni ukaheo kagwika uri ni kuri tugwitu ile kadogo ina nakamudori ngamwira sindio hiyo wetapatio na inatokanga hiyo tukienda ukipatio ni 80,000 huku leo ndio ile shimaga jaza nataka tufanye ningemwa nunua ile nyororo mzuri na kufuri twathi twetha nyororo na kufuri tangiti mathai wako ari mukaya matu uguthi atia nguginde gikuyu ri ni ndakinyete handu ngamenyaga kundunga andu ni ndambeirie kuhuthira steel knocks riu tigirire ngiendia Murang'a ndathi Kikuyu ri apart from kwendia ndamenye kuhuthagira mucere kamcheti gwikirira andu na ni hari wiho ikira ya blue ni hari uheagwo wanyua ri ndakora rehe ATM na laptop tuthi rute mbeca bengi iyo no iko iria gukugarura hakiri itagwo ati iyo na ni wona mundu guku taoni ati urageithio ni mundu wageithio ni mundu ugathi ukamuna indo ciaku ciothe ni hari ingi ona ni hari ingi unginyua ihana gogwa na kuri iyo ngigeithia mundu na ni hari ingi hana spray wendi spray uguo ni hari ingi ugukoma mbeca ciake atia cithie mbere thiete Narok ri ni after guthi Narok ndathi Narok ri riu hindi yo mathai ri ni akigura kanyororo agura kanyororo ri mwirumu nake na kufuri njega muno ri mathai ndio kana ni undu wa kuhuthira mitini dawa sana muno tondu ni mahuthagira mite muno afu mathai uri arakura niguo athi akihikanagia mathai akaga kiubu gake ataka mwanake atumia nyumba riu arenda rare gwake ni guthia riu mathai ntwarekanire nginya ni akuhikia na ni guthina ni akuyoka gui mathai wakwa ni twanyua ni agura nyororo eni irumu na agura kufuri nyororo yakwa ri na twambia kunyua ndagikirira dawa gitira koma ndagikira gitira koma no amwikira nigetha ucomoke na mbia ciake eni ndaka mwico ndakihurire ithatu chua na ngikira kane ndaigwe kimathai kiauga moyo wangu turia na ukaekoka amwiko kufurire ndoire ndamuguciria mwirumu eni ndamuguciria wega kufurire ngikia matu-ini kiari gikae matunga ndaikiria nyororo ikingirira haha no kihinga kang'ana ngithi na cabi na suri we ne imirire riu mathai wakwa itoika ni grade etheirwo riu wa muhingira uguo ri na cabi ni wathie nacio ri wa mutige hau etoro mbeca ni ukuoya ndamutiga ni ngirigana ria 40 na ngoya ngari cia kurora githii tondorio ga nimetoka Melindi ri kuria andutire ndoya ngari cia githii ndiguthi muno ngathi ngacokoroka ngoya taxi ngacoka nako ndagimenya ngari cia kira mundu we ndwendire kumenya kana cabi ni uguthi nacio ndagithire nacio na ndigo ndakwa ndimenyaga mathai gwathiria atia nginya kana grade etheirwo acoke menya mbeca gutire kondakirie na mbia ciake no kihera kuu na ngiharuruka nginya Murang'a mathigi ndoka mbeca ciakwa ngiambia kuhuthira ngipepea ndagura gathimu ri ndagurire gathimu Facebook ri tokora na mundu Facebook akanjera thimo Mombatha na kandumira mbia kandumira mbeca thimo Mombatha ri kandumira nginya fea ngaharuruka ndaharuruka ri na kirona tuoka iretu
Niĩ na kuo cio nake ndathire ngĩgũtha mcheti ka ngĩkua 200 matatu. Rĩu ngĩcoka na Mũrang'a, ndacoka Mũrang'a ndambia gũpepea mbeca ciakwa igana rĩrĩa nĩ ũninire kana ũrĩo narĩo? Ngũgĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ mũthenya ũmwe rĩ ndeke ngwĩkĩre mathabu rĩ, rĩu tiga wanja sari ugaga ũnyuaga ũrĩa 50 ũkarĩa 1,000 300 rĩ, tani twĩka mathabu rĩ 300 ndagũra njohi mũrebi rĩ nĩ mũtana nĩ agũranagĩra nĩgetha nake rũciũ akagũrĩrwo o 300 ngũgũra njohi na nĩ ikombe mau nĩ 3 merĩ ngagũra mĩra mau nĩ maigana 5 merĩ heroin mau nĩ maigana 7 rĩmwe ngagũra bangi 8 rĩmwe nĩ ya kũgũra kamũcere 9 rĩrĩ ngara indo cia ciringi ngagũra thigara njũgũ irio ngarĩa cia kĩbaũ mwana ndikũrora gĩkĩngĩ mwana irio kũrĩa kĩbaũ ĩni na mbeca icio rĩ ndahũthĩra na icio rĩu ndĩratara iria nini rĩu wĩna mbeca rĩ the more you get it the more ũrahũthĩra so rĩu ndahũthĩra ũkora mbeca ciaku nĩ ciathira oroka na ihenya mwakwa ndathi ndagũra gĩtĩ kĩa 40 ndathi na ngathi ngake wakĩendia 1,000 kĩbaũ na gĩtũ kwanza ndĩagũrirwo wiki ĩno next week ngendia ũguo ndoigire mamenya rĩrĩa ndagũra kĩndũ no mageka atĩa no makagũra rĩu ndathire ngĩamba gũcetwo Nairobi ona kwa rĩu kĩariba na 500 ndoya 1,050 rĩ ndauma ndaharũkire Mombatha ngĩũka na matatũ nĩ 450 ndoka ndahũthĩra mbeca kwa rĩu ndacoka ndoka Mũrang'a ningĩ ndambĩria wagani ũrĩa ndaguo rĩu 2015 rĩ njohi nĩ yaitwo rĩu Faiza wanyua njohi ya batarĩ rĩu twambĩria kũnyua njohi ĩtagwo Kana na ndũgacoka ũgetagwo Kana gakinyaga ndaga kagimara ukagĩa rume nĩ ndigakora na njohi icio twanyuaga getagwo Kana kau gakinyaga ndaga kagimara ũkanĩrĩra kũrĩ ngangĩ getagwo Maathai oete kũgũrũ kũmwe ũguo igũrũ ndaugaga ĩno ngamĩti gakinyithia kũgũrũ gũkũ kũngĩ thĩ gwĩ kangĩ getagwo Flying Horse ndacoretwo kĩrĩa mbũkĩte nĩ ũrĩa yaĩrĩ icio nĩcio njohi iria twanyuaga hĩndĩ ĩyo rĩ njohi icio nĩcioka nĩciambĩrĩria kũnina anake na airĩtu Ngũgĩ nĩ twarehagĩrwo njohi mũtũkũ kĩrabu mũkerwo mũnyue mũkoya tũkirathi mũkambia kũnyua moya ngirathi iria mwanyua rĩ mwagakũra maitho rĩ mũthenya ũngĩ njohi ĩkamenyekana nĩ njega ĩ thoko inyuĩ nĩ mwatestagwo nĩ ithuĩ twatestagwo Ngũgĩ gwĩ kũndũ ndarugaga matinga na tũkaruga njohi icio nĩ tweheagwo no na ndawa ĩrĩa formaldehyde ĩrĩa kaucaga mwĩrĩ mocarĩ ndawa nĩ ĩkĩragwo njohi ĩyo nĩgetha imbe narua haya nĩ tweragwo mũrute nguo cianyu cia thĩinĩ mũikie na andũ no maramenyua ma mũikagia nguo cia thĩinĩ nĩkĩ njohi nĩgetha nĩkĩo ĩtagwo njohi ĩmanicaga njohi nĩ wohwo ũgũtũra ũcokaga hau kũnyua hau nĩ ũndũ gũtigana nayo ĩkarutĩrwo magongona rĩu nginya iciĩkĩrwo rĩ nĩ wĩkĩra wĩna kahinda gaku rĩu nginya andũ nĩ manyuaga indo njũru na arũme no maranyua ma na nĩkĩo mũthĩ ndĩrarĩria mũndũ mũgĩ rũgano rũu nĩ rũka gũtũrĩkĩria hĩndĩ ĩngĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩu 2015 rĩ nĩguo njohi yatuĩka nĩ yaitwo rĩ nĩ twanyitwo nĩ gathitima ngai ahutia former governor Mwangi wa Iria hingũra kĩ kũrĩ ihũra kwarĩ na rehabilitation rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ county commissioner nĩ athondeka mũcemanio mũnjini wa kũnina njohi nĩ ndamũkora na ũrebi wakwa ndahĩtie kĩoro na mũkebe unasema tu ati kunywa pombe tu kunywa uji thigari cioka kunyita ngũnyuguta mai kayo hanaga ati andũ itu ndahũrithia ngari mũcemanio karagana gwĩtuĩka ũyũ mũirĩtu nĩ etho nĩguo Sergeant Kĩmencho rĩu gwatukire no ngĩnjetha rĩu nake ndangĩhotire kũnyita ethire Cege ũyũ wa gavana Cege ndĩmũĩ Cege wa therũ na Habire acio no athire kũmoria akĩrwo ngĩenda kuona ũcio ĩra Cege makũnyitire we rĩu ndagĩrwo rũcinĩ ahinirie atĩ na kĩrabu arahingũra kangĩma Cege Sergeant rĩu nĩoka Cege matigũka nao nĩ maramenya no nĩo mamuonia gwitũ na mamwĩra ũrĩa kũndega ngĩrĩa nĩ ahingũra kĩrabu kangĩma na enda nduĩke manager niĩ ndaingĩra ndakua tũbangi twakwa ndahũra baikainĩ na tũindo twakwa twakinya kĩrabu kĩngĩ na nĩ erirwo atĩrĩ ũyũ akorwo ti mũrĩu no nginya ũreke arĩo anengere mbeca ndathi ndagũra KC njohi ya 250 na nyua ya 50 rĩu ndakinyire ndathire ngĩingĩrio ihura na niĩ ndimenya nĩ rehabilitation rĩu ndaikaririo manager rĩu ndahũraga gacuipu gakwa gakaiga thĩ akĩnja anginya hau akĩnjareke thĩ njoke acokire na full uniform ngĩmwĩra enda kũnjoha
keja hakiri icio ciaku nicio ndenda kuha screening ndatunyo tuindo twakwa twateo arabu njohi iria o ira gite gia plastic gwa kihura mwaki ngiona kiuma mwaki wa buru akijogo niguo wicinaga mwiri riu ni ndambire niguo ndambire withdraw ngikoma thibitari ngiamba ngikoma ward 6 thiku ithathatu ndacokia ihura ningi ngintwarwo withdraw ringi ni undu wa heroin ngitwarwo Kenyatta baithe thirikari ni yokire kindeithia na ni hindi yo ri kanitha ndia meigua riu muthenya mwe ni wokire mutungatiri we wetagwo King'ori ni mokaga makaribia gacoka ngambia gwika atia kwambia yani to maundu ngathigia humbira riu ri mutungatiri ucio kari wa ICK na tondu na vituko ri ni ndathia kumuthikiriria njigue vituko iria nacio no ni ndathige kwa ni kuhunjia reka atia kwa Ngai ni kuhunjagio tondu twitigirite Ngai uguo niguo kuhiana riu ni ndakinyira handu ngĩambia guthikagiria twarikia ri sergeant ni amerire atiriri ndige gucokio street no ngwambia kunywa ndwarwo kothi ngitoro gaitega ndatho gaitega ni ngukora ma principal itagwo Martha akiona tondu toma ndambagia kwariria ringi riu ndambia kumena njohi na ndambia kuona fifi ndambia kuona vision iri Martha ni anjirie maundu matatu tukaigua na weka maundu matatu uthame mujini na nene matigia gundu wacoke utorogiaga nene na wethe kanitha rithia aitha ni muthigiti kana kundira kugiria maundu mau matatu riu ndakinyira handu kijona ko habire na muramenyeranite riu ni mheshimiwa ni agia na gapune hagia na akijira ni ndua no raheirwo uyethere thamaki na ithe nduri na kothi guku ni ngukugurira indo thiaga Saturday akijetha tu saluni ndithia ngambia kwa kana Qtech ngambia guthondeka na njuiri uguo riu Martha nake ni oka ni ambiria kuni mentor sergeant no aroka cukuru hindi oka kundora Martha riu ni oka nake no ikinya ringi na ni atuika mukari ginya ngithi ni ararora uria wothe ndirathi ni ikanjikarire thia kenjera faitha hau athomire ri no uthi na mbere we can student in school athi ekoranyagia na former CC wa education no ndimucokere ngatho muno nyagia na njaine marutira wira muno ni athire kimakora kimera despite mwiritu gukorwo hana uri ena uge mwingi muno kogo ni ndacokirio thukuru agithi na ngithoma na Martha nyitirira muno na nyoni riu uria turi hoyaga riu twoka ni ndoka riu riu ningi ndamberia guthi kanitha ndamberia guthi riu ndariwo riu tondu ndauma ndenda guthi kanitha ri gwika atia ndamberia guthi kathindiro twikwa na mutungatiri Bernard principal withaga kenjera riu thiaga mukuria ngutoni hakuhi ni ndathi kanitha mwaka muthenya mweri nyina hambire ni anjuria ati kanoni aria menyokoro kwa kindwara kanoni akinjoi wako ngimwende muitheramu ambire kumaka kinjuria we na waka ngimwani njukite mwaka nguge ndahoerwo na ni ndahonoka ndoka ni ndabatithio sene majikira patine na muno mari na akimondo nao ninge kwa warehe thina riu ndamire korwa haro ya addiction riu ndoka korwa ya religion up to now no ndogamite na kigo ndoka ninge ndagirwo moko ni bishop na utha isitari twina gikundi tukona kio ka young parents ni tuthia gucerera andu kurorana ni tugia riu turi na kahiu ni tugia na group ya worship experience ona njira riu maita maingi ni ngo ngithina thiaga na tongoria riu ngai riu ici ni atia wikaga kahinda-ini gaka fona riu ni ndirariria andu ndirariria andu no ndirathi ngitaraga andu na ndirathi ngiaragiria andu na tondu ngoretwo dismek no hiyo yakwa no nyende kwaria wira wakwa kwambiria wira wakwa ngugitari uguo ri uguo kuri undu nduraga muno na ni nyenda kwambiriria kaundu gaka gakwa na hindu engi no ndakwirite mwana munini wa kairitu kana mwana wa kahiri ni athu mwana njire mwe tari njega taru ni urakora muiritu ni aragia nda munini muno ciana icio ni nyenda kumateithia muno tondu na ingi ni njaragiria tau no nyue kameme murarehete habari ni iyo rwarehetwo ni Wangui na ni ruo rwari on headline mutumia wendetie mwana Kasarani kairitu kene mwana ucio ni ka miaka 13 mwana ucio kira ni athukirio turo wake so ni nyenda kwambiriria ka foundation gakwa gaguteithia andu tacio tondu mwana ucio nginya mentally ni ambiria gutuika ni atuika affected ni agimana ni atuika mundu mugima munini akoneta ciana cia tumwana ciana cia tuhi tau ni njiga kwaria kana kangi ni ka miaka 13 gakija kambiria bangi kena miaka 9 no akorwo twana tu ringi kana kaheo mbeca gathika hothe ni karatunywo no akora kwina andu maratikira ciana tacio advantage so ni nyendaga nona muti urungagwo muigo na utie kindu kiumaga na iguru gathi na thi tiga kaburi ici ngiciothe no kurungo ciikagwo atia kaburi no kaumaga na iguru gathiete na thi na riu handu tugakinya hau uguo ri tukoraga ati ngugi mundu arathika mwana
ugage mwana waku athire thukuru tari ndina ke mwana giki ndendagia na ndikiroragira kina miaka igana thaa ici kimwana giru kina miaka 22 na riu ni urerorera ukona atiriri yani no nyende guteithia na nuona kiria itanya riakwa ri ni ndore andu tacio muno nigetha matikanore sisi ane ngongegirika muno especially taithio Mount Kenya twina gathina kau na riu ndiona challenge ya mbeca tondu na rigi ni ngumaha neguthi kwareria andu kundu kuna neguthi kwareria negubanga youth neguthi nikora andu maikaritie thi nginya town sometimes rigi ndie nginya na tigiti rigi kanyumba no ndirariha kuria ndiru no guteithia ndirateithia yusi no andu turoya tugateithia thaisi riu mucara urutaga ku riu ndutaga kuri well wishers ona thakarite uguo yeah I get from well wishers taru ndirabataraga kamera nigetha taru akonta video iria taru no mena he maundu ngoragwo ngikana no nyende kumaiga ndimonage still then no nyende kuruta ibuku ni undu wa rugendo ruru ngereire ri no nyende kurwandika taru no na ndambe at the age of 13 years taru ngoge hindi ya maembe na ndiragiria gitunga mera iembe ongiritua ndigwethi nditsoka gucoka muti iguru koru we muri turire wambiria kuyananga we muni ndo hindi ugatuika ki ndo hindi ugatuika wambiria kuyananga ndo hindi ugatuika virgin ringi ni wethuka ngina ni wethuka na ni watekirwo advantage no kora turi tungi tunini ri ningi ri nturaga riri tauro cio theru wakwa ringi ni gathire na mwana kinigetha gageka atia gathi guteithia hega ndirariria nyiri muthenya ungi kaitu kama mwao ni aranywa ithe ni aranywa matura marwa riu mwana utono enda guteithika ri akoire boyfriend yake mwati akono enda guguragira indo ta icio ri kaitu ko kude akorie kenada in fact ona thaisi ni ngora ungigateithia nake mukuru-ini no ikara wakaigwa kenjera taru ndani ngi mwandu karuta ikara Ngai ni agakatia Ngai ni agatuteithia haria Ngai agatuteithia so we have been going on tukoretwo tukiaria sometimes rege well wishers ni mandeithagiriria mundu ta sergeant ona kindu ni anjikagiria ni andeithagiriria so that's how I survive kugiona kugo ngugiona ngigwa handu ingiona handu ha kwinyitirira ri no ngoro ngikena hena namba yaku mundu ngenda gukwariria mundu ngenda gwikiria kanya ni uri muthuri ndi macari-ini okay agiko hau ni urenda mutumie haha tuhe namba yaku ngogeta riu ri ni ngoretwo taruta kimaica ni ngoretwo ngienda ringi nikiguaga ringi ni angua handu na nduthi ringi ndie na fare ndie na ke no nyende ringi onagio ko ndina kindu inginyitirira no ngene namba yakwa ni 0712 another 12 89 0712 another 12 89 ritwa ni Faiza Wanjiro ritwa ria rikuma ho rikuma ritwa ririko Faiza Wanjiro Ngamate riu ni rio rikuma mundu ngenda kuni support na hindi ria ngagia na foundation yo Ngai andeithia ngugiri no ngagwita twoyo horo ucio na twarie yes thank you ni tondu wa gwitikira guka ni twakena muno ni tondu wa gutuhe rugano ru ringi rugano rwaku ni inspiration kuri andu ingi muno maratuthikiriria na mauri ma mothe tumathikagie nigetha tuthikiririe muturire uhana na tote gukorwo tugiteithia andu ingi muno turakungota kana njui kwina mundu wathikiririe hwaini wa umuthi kana ihinda ta riri na maica make ni megucenjia na mundu ngira na undu ngi ningi ingira andu ri ngugire ni tukuhiririe Ngai ni bururi uyu witu ri ni tuthaithe Ngai ni turirire Ngai muno be a prayer warrior hoera uri ungi haria turi ti handu ha gutheka na Ngai ni agututeithia sincerely tondu kihikio rire ithia tiri baba Ngai waku igana atia ithe akimwira akimonia ndege iguru akimwira rora ndege iria ona ndege yo ri akimwona ni kanini akimutwara airport gikiona ndege iria ni nene na ina maundu noguo Ngai ungimwereheria kurehagiria wamukwira na ukuhagiria taru ndirakodie mundu ureitanga Jesu atongarini hende ngegwa gati andu aria makaingira kwa Ngai ri ni andu 67 no rio Murang'a ri akiwa Murang'a ri arona ni eri Kiambu Angaro na ni umwe ngari gore guko na niguo twina kanitha nyingi niguo twina maundu maingi ri reke twithe Ngai na tuhithe magoro-ini ma Ngai tondu Jesu Kristo hindi arakwena arariuka ri mahia maitu ni araturehire mutharabaini reke tutuke andu ehokeku na aria mena micii mamugerie kuramata micii na mugerie kwariria ciana mama manora wina muthuri riu atani ndi macaria-ini muthuri ni thahabu ungienda kumenya ucio wina ke ni wa bata uria mundu kwiriirwo ni agukwira kata inyu mukome macingo na inyu athuri hei atumia mbeca papa yo wife with money ka ucokaga urikie rugano na ithuira niguo gutwarithitie wega ni ngugi mutithaitha na atumia ndimeraga muthuri ndagwikara akinyihagirio na agithaithagwo na akigocagwo na akigocipagwo tondu muthuri wagire na image ya Ngai ithu menye taumire rubaru-ini rwanyu na inyu athuri ri
mutumia ndaga kuhwo na muthe we smart waruga wega mutumia ruka undu kaunde kamukenagia ngugereke ngoro ngeokenia mutumia aku tondu hiki waku twari kuo ukoraga hataga ukora ni kuhatara hata na niwe aratema angi mauga gani agima na tia abo kinye hau uguo ni ngagwita kwibanga. Thank you so much Faiza for coming. Ni twakena muno ni tondu wa gutwariria. Ekorwo hau uguo no wende kurugama na Faiza oro riguo Ngai agwikie mbere. Amen. Mwathani ngenda kundeithia. Arutaga wira wa charity na wira uria korwo akiuta ni wa guteithia andu nigetha maime thiini wa maundu maria mari thiini wa mo marikiru na matuike a guthii gikiro kiria kingi. Support ha namba yake ya thimu ni tugwikirire hau nigetha maundu matuike ma gukorwo magikinyanira. Tugagucokeria ngatho cia mwanya. Thank you for coming. Asante. Thank you so much. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno. Tukwiraga tukuragire tafara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira ndukaetikire kurikia video ino taraikite wariki video ino wehaga andu ingi mweke wa guthi na mbere ukorwo magituona no kareka video ino ithi na mbere ukorwo gikorana gikorana no njira imwe yaku ni ratufatara tuke ha muthenya wa rucio no nagangurikenie kwina andu mena itanya rĩao ni gwaka angikorwo itanya rĩaku ni gwaka promito meho nigetha gutigira atiri makorwo magikuhingiria kioneki kiu marakwira atiriri ndurafatara guteceka ringi thiini wa Easter season ino twinayo promito ni maraheana kindu gitagwo discount aikorwo wi hau uguo ni kuhingura account na promito kahinda gaka ni megukuhe discount na makuhe discount nigetha hote gwaka na njira nene uguo mariga atiriri wahingura construction account na ringi nyumba yaku irafatara milioni 3 ni megwikira ciringi 100,000 thiini wa account yaku aikorwo itanya rĩaku ni gwaka itikira gutengera gwa promito nigetha unyitanire hamwe nao maguteithirie mwako-ini waku maundu maku matuike magukorwo makigacira andu aria wambiririe mwako ukiaga mbeca cia kurikiriria thie gwa promito nigetha makurikiririe no korwo wi hau ina kiano tanya gwaka muthenya umwe thie gwa promito ni megukutira wira ucio nakio ngwehaga namba cio cia thimu nigetha waikaro kimaragirie muria ati ndina kiea munginjakira atia ndi bururi muna munginjakira atia mwatwana na njira iyo maundu mothe makagacira especially andu aria menja ya bururi andu aria mahenagio ni andu anyu hena mutumia urahurira njira atia negeri mundu amwakira kimuhenia ndurafatara guteceka thie gwa promito nigetha maguteithiririe 0729 506 nigetha ukorwo keni hamwe nao nitukenaga muno hingo ciothe nitondu thie na mbere ku support project ni citu na kwina andu macokete kuria ihi tukwo tutigwetha nguyo wa karanja na tutirakunyita ndurafatara kunjetha muno namba yakwa ya thimu ni 0710 281552 0710 281552 tunyitirire rugama hamwe na ithu na maundu mothe ni mekugacira na ngirikiriria ri Train Africa ni endia a broti nguthi guku bururi-ini marakwenderia broti kuru gwitagwo matu kuria gwitagwo kanyonyo mita 300 kuma barabara-ini ya Arami broti cia bigana 50 by 100 marakwenderia ciringi 199 wariha meri 3,230 wariha meri 6,250 no urihage oro kahora broti cikuru kwina mai kuru kwina thitima kuru kwina barabara kuru kurakwa na ihenya ayako interest yaku ni gukorwo ki invest in future thie gwa Train Africa wigure mugunda tugagucokeria ngatho cia manya tondu wa wendo waku thina wega tiguona wega raria thayo tigire andu makonana ni njito Ngũgĩ Karanja MC mubui wa mbere ya marigu wathie Facebook Ngũgĩ Karanja MC mama wa murio Ngai akurathime wega.